Muthĩnjĩri Ngai oro wothe tukieheria horo wa ndini mũkũrinũ we ũgacokerio imwe na ũrĩkũ wa mbere no ugo ũthĩnjĩri ti mwega wa mbere no ugo magongona ti mega owe watũragĩra nyũngũ na warũa na mehia na maũndũ macio Ngai aromanina Ngai agĩthi kũmanina akora mũndũ ũrĩa wa representire nĩahera nake mwena ũngĩ nĩahera no ahera hinya ũrĩa wanetwo nĩ Ngai hinya ũcio gũcokerera ũ nyũngũ nĩ ũragire wamĩo wamĩringithia nake Ngai akuoya na igũrũ we babu ekũringithia nĩguo Ngai nĩ arakaraga rĩmwe tondũ we wĩ harĩa ona tũngĩruta nyamũ icio rĩ waugire Ngai nĩ agwatha no kĩoya nyũngũ na igũrũ no kimihurithia thi wewe toikaranga mitandao-ini tugigũcema utuko tondũ tũingĩra mitandao-ini utuko tũgĩkora ningĩ ũrĩrĩte ũkiuga nĩ sorry maũndũ macio matiarĩ mama we watuire Ngai wake na hĩndĩ Ngai nĩ athanire na nĩ mokorwo nĩ nginya ũmũthĩ nĩ aracokera nĩ Ngai wathanire Ngai aramenya na ningũ kongo gaku wega babu ndĩkũrithie ngũkũraga ngũiguithie ruo nĩgetha ũmenye hĩndĩ ĩngĩ ũgĩkangweta ukagweta wĩ nama no menye okorwo nĩ yo ma ũgakua wetereire hau rĩmwe Ngai nĩ aragia maũndũ na ndahingagia Ngai athire mũndũ ũgwĩtwo Jona akĩmwĩra athiĩ andũ merire tondũ thikũ matukũ matanahinga mau indo ciothe na kila kĩndũ Ngai nĩ egũkorwo aninĩte na tondũ Ngai nĩ watha akĩricũkĩrwo gatagatĩ Ngai mwenethan nĩũndũ wa mũthenya ũrĩa wamũrire ndungata yaku nĩũndũ wa mũthenya ũrĩa watũmire gũgaciarwo mwana na agĩtuo kĩama ndoka mbere-inĩ yaku Ngai nĩũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagĩire na mwana hĩndĩ ĩrĩa agĩkirwo nda ya nyina mĩeri 9 ĩrĩa atũrire ithe atekũmenya nĩkĩ kĩnda nyina atekũmenya nĩkĩ kĩnda ndoka gũgũthaitha Jehova nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩ nakĩo na mwana ũyũ atanaumĩra mwana ũyũ atanatuĩka nĩ mwana wa kahĩĩ mwana ũyũ atanetĩka nĩ ũrĩa etĩkire Jehova nĩ warĩ na kĩrĩkanĩro ndacoka kĩhumo-inĩ gĩake ngũria atĩrĩrĩ Mwathani kaĩ wamũrehire gũkũ thĩ atũrĩa athĩnĩkaga kaĩ wamũrehire gũkũ thĩ atũrĩa ũrĩte mbara kaĩ wamũrehire gũkũ thĩ atũre onanagĩrĩrio ta kĩhumo kĩa andũ arĩa wehũtete Jehova thikĩrĩria we matu-inĩ Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria Ngai eroĩ ũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna ĩna tondũ wĩ mũnene na ningĩ mũigua Ngai ũndũa ngũherera mehia ma ndungata yaku marĩa anokerera kĩgongona kĩrĩa kĩamũciarire ngũherera mehia ma ndungata yaku karĩa anaruma kĩrĩkanĩro gĩa kũrĩa aciarĩirwo mũndũ ndarumaga kĩhumo gĩake tondũ kĩhumo kĩa mũndũ nĩkĩo mũndũ ki ndagĩgũthaitha atĩrĩrĩ Ngai kũrĩa arumire kĩhumo gĩake gĩa kĩroho na kĩhumo gĩake gĩa kĩmwĩrĩ ndagũthaitha ndĩ ta ndungata yaku ya mũthĩnjĩri ũmũhoroherie mehia make atĩrĩrĩ Ngai wakwa kũrĩa anatarĩrwo mbara cia kũrũa na athĩnjĩri mena hinya kũmũkĩra kũrĩa anatarĩrwo mehia magũkĩrĩra kĩndũ atarĩ na kaba yakĩo ndagũthaitha ta ndungata yaku Jehova wĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani nĩngũka moko-inĩ maku nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa wamũtũmire agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩa gayism na kĩa lesbianism agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩa devil worshiper agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩa rogi na akĩũraga nyũngũ Mwathani nawe mwene agĩcoka agĩthiĩ mĩtambo-inĩ akiuga nĩ ehera nĩ gĩko kĩu na tondũ igongona rĩu atũrire rĩrũgamĩte twĩta ndungata ciaku twoya moko maitũ na igũrũ twauga ũyũ arorekerwo nĩ Ngai arorekerwo nĩ Roho arorekerwo nĩ Jesu Kristo kũrĩa kũngĩtarwo atĩrĩrĩ agwetire rĩtwa rĩaku na itherũ agwetire rĩtwa rĩaku na itherũ Mwathani wĩtĩkĩra kũmũrekera tondũ ciugo ciaku nĩ ciugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũraragia ciugo cia Jehova mũthenya wa cira nĩ agatuĩrwo ũru hatarĩ itherũ Mwathani na rĩu wĩtĩkĩra kũmuoya rĩngĩ. Thank you. Nĩ njĩtagwo Ngũgwa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ twina CEO wa Fineland Properties Limited gũkũ mũgũnda-inĩ. Horo waku bwana CEO? Asante sana. Thank you very much. Ũmũthĩ igo gũkana taitũ. Ũmũthĩ ndogo gũkana cio nginya
ground. Tondu nigetha mundu one mundu ra turendia wina title. Yes. Riu ri karibu sana geithia andu haria. Asante sana. Murega eroreria Ngugi wa Karanja TV. Amaretwa once again David Thugu, ni CEO wa Fineland Properties, na karibuni sana to our Genesis project. Yes. Urametire Genesis niki? Ndametire Genesis tondu turugia giki nikio kiambiriria gia guku kwa Murio family. Na tukite we have very good offers for them. And enjoy wiki ino yahota gukorwo offer igikorwo igithira. Koguo ni turera andu thengio muno. We have gotten a lot of support. Na andu ni mokite na andu maingi muno na mwena wothe ni muoe. Utigetie plot cigana haha? Utigetie just 4 plots. Mwena uyu ungi. Na ni enjoy offer yo within the offer. Tukorwo tukeraniria na customer itu makorwo makioya. Yes. Niraigua murori wakwa ati turakumenyithia ni tondu ni hindi marokire ku kwa the Murio family mena offer. Plots initially sifati uko sikima pesa cigana? Sifati ukorwo ikiuma 700 no tondu ni turenda kwira eroriri. Karibu sana. Karibu sana. Na at least makoretwo makiuga ni tondu ndiragira Ngugi wa Karanja TV ni andeithirie ngigia na plot na ngigura ina discounted kiria tondu icio ndenda kuga offer eno iroka kuri mundu wothe uri uroka through Ngugi wa Karanja. Ngo cia ndabatara gutheria hau nio turaheana na offer 660 woka wauga njukite ni undu wa Ngugi wa Karanja tugakuhe offer. Na ni wega njire mwirori wothe uratura ici title cia guku ni ndiraciheana ici cia mbere na ici ingi ciguka ni nguciheana. Ino ni title ya Fineland Properties Limited, koguo ona weka search, koguo warikia kugura twakune title, wagura twakune title, wagura gutiri gukuigira asa gutiri gukuigira wagura ona enda next month twakune title tukarika. No korwo wi fan wa the Murio family wire Ngugi wa Karanja njigira ndigoka kuya kuma kuri we ici ni ngaciheana nigetha hota kweroka andu rama a Murio family ndigire mundu ni agia na ga title gake. Waiga plot ni cia muigana wa 50 by 100. Plot ni cia muigana wa 50 by 100 na ciena title going for 660 no sifati ukorwo igithie 700 no ni undu wawe we are giving them a discount ya 660 ukariha 50% balance igno rehe na 2 to 3 months. Yes. Ni wega ukorwo kihurira Fineland Properties Limited nigetha ubuku na ihenya muno na ihenya na turikie plot icio cia cigana we hau na ni ukoretwo wendete ukorwo kigura mugunda guku ni kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuria kwina barabara kwina mai kwina thitima ritwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ria gwetu ni fati kumenya kuu kwina bara kwina mai ni kwina thitima hakuna kitu utari ona uke wake guku ambi guthomithia ciana ciaku for free tondu maundu mothe guku niguo makorwo makihana. Hura thimu 0768 889923. Fineland Properties Limited tukora kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira uka guku gwa the Murio family ithu tuga as long as you are genuine guku migunda ugukorwo andu ingi muno megugu trust muno ni tuko tukigura migunda na njira njega. So ukai mwiyore Genesis Estate. Thank you so much bona CEO. Na tumere karibuni sana guku gwa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Asante sana. Karibu. Thank you. Mwathani kuma kiambiriria nduri watiganiria ndungata ciaku mamagitagira no gitiri muingi umona uociro gucokerera umona uociro gucokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao ngumona ugociro gucokerera anyita mwathani na makimuraga muthenya wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kuona tani muingi umona uociro gucokerera umona uociro gucokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao ngumona uociro gucokerera coshwerire mbara nene yuanire rugame oaurire nyambende otanire kuri
ciakwa ngumona ugociro gucokerera oshwerire Ngai mbara ya nene yoane rugame oaurire nyambe otanire kuri thu ciakwa ngumona ugociro gucokerera ngumona ugociro gucokerera indiria ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao ngumona ugociro gucokerera ariu ndimenyete uria uri hinya wetagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matiotagwo ngumona ugociro gucokerera unimenyete uria uri hinya Ngai wetagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matiotagwo ngumona ugociro gucokerera ngumona ugociro gucokerera indiria ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao ngumona ugociro gucokerera. Thank you. Nitukwenda gukugeithia we uratwirira hwaini umuthi ni mwihoko witu ni ati kuria guothe utindite na kuria guothe kuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira hwaini umuthi ni njuri urigite kuona tukiambiriria na githomo especially kiratongorio ni mukurino uranirira but finally umenyerete kwaririo kahora ya kwaririo kahora tukwenda kunyita geni nigetha witikire gwitio ni hamwe na ithu thini wa tabarite ya muthenya umuthi maybe ni tondu wa tutigakwa turite muno ni wega utariria mwiririe ti guku turi thini ni kwa Bishop Kiama na Bishop Kiama ni jodi gimu ni mamuna guku mitambo-ini na njira nene muno na ni jui ona ndugie maratira ni moi rugendo rwa mundu gwitwo Bishop Kiama ni akoretwo atekuigwa wega gwa kahinda kanene na ni tondu inyi mutari ho ni tukite guku na tugeka rugano na tukera eroreri ati Bishop Kiama ndaraigwa wega na hindi yo tweka rugano ndari guku ni urite agathi kwa mathaini ru agaikaraga ku riu ri ni wega kwirerorerie kuma hindi twatiga Bishop Kiama gwathire atia tutanoka ha tabara njugire atiriri ati hindi ya yufu ageragira maundu-ini maingi muno ri aratake ni mathire kumucerera na riu niho tukite thini wa gikaro giki turi ithu ni njuri gutumenya mundu na ihinda riake nigetha utumenye maritwa maitu no menya rata Bishop Kiama na njui kwina ringi muno mekuga twatungani na Bishop Kiama na njire hana atia no ndina muruna wakwa thini wa tabara etagwo Bamasi maybe ni wakwambirwo tugeithie ucoke ukinyita eroreri ugeni. Well, karibuni sana eroreri tukuria gothe muratwirorera mwifuri wa Kenya na nja wa itoka cito cia bũrũri wa Kenya tukenete muno ni tondu wa ime otoguo muruna wakwa amwira gwega wa Karanja my senior ni ati twokite guku na ni twakire kuria kwa in-law kuu niko Bishop Kiama na nditomuko tumugiturumira rugano rwa Bishop Kiama hindi ona ndimenyaga na nitwakirigie na mutumia wake uria muthenya wa muthi twi nake so nitukenete muno it's just a forward kuma hindi yo rimwe kwalituha ni wega gwethaga ndungata cia Ngai njira ngiramba mace maguta maitu mange karanga karati mutwethaga kwalituha tukuya kirikaniro tha ici ona hindi gwikuwega tukamwita atukatiti thibitari mumethage mwarwara Ngai amen riu ni wega tugikie follow up tumenye kuma haria twatiganire tuhana atia but umuthi maybe no twambiririe na kugeithio ni mutumia wa Bishop agitunyite ugeni officially tucoke riu twambie na deputy turigie na president koraigwa yo okay niko maka kawamaka tugeithie maitu ndamugeithia na ngerisha ndo amwathani muriega bwana asifiwe hamarito makwa njitagwo Grace de Monoku hwaini wa umuthi ni gukena ndirakena na ngacokia ngatho muno ni tondu wa mawiko ma Ngai
mawiko ma Ngai makoragwo me maingĩ na manene nĩ tondũ ũrĩa mwokĩte hau mbere tiguo thaa ici kũrĩ nĩtuonete change na nĩtuonete Ngai agĩthiĩ agĩka maũndũ mega. Ũndũ ũngĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ndungata cia Ngai gũka gũtũrora ona Mbama Chemi Ngugi Ngai mwatũrĩa mũrathimĩte. Yani nĩ nyonete wendo mũingĩ kũrĩ inyuĩ ona gũkĩra arĩa rĩngĩ ndamenya nĩ ingĩtengerera gwĩta manjĩtĩke. By the way ona arĩa ingĩ ndanakorwo nao ona arĩa manakorwo mwena wakwa nĩ gũthinĩkania mathinĩkanirie rĩrĩa ndakorirwo nĩ mathĩna maya. No Ngai wamwe atũre tu amwendete na mũtikanakinyĩrĩre ihinda atĩ rĩa kuona ũru thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu na bamĩrĩ-inĩ cianyu nĩ tondũ wa wega ũyũ mwĩkĩte, tondũ twĩrĩtwo tũkamenya tũrĩ ake nĩ ũndũ wa wendo, tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na wendo thĩinĩ witũ rĩ gũtirĩ handũ Ngai angĩoneka. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũigua mwĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba. Thank you. Kaba ũguo magũthinĩkanie tondũ tũtingĩkĩrĩ haha. Maybe Bishop Kiama no kwaria wa mwisho ni Bishop Kiama ndari ajani ari murata wake munene muno haha. You know tugeithie I will be very happy. Thank you so much. Ani thengi muno ni gwikora guko tona die doka. Ona murata. Nguona mena murata wakwa tondu nake riu cia. Ngimwira nje thio tuguga muthenya ni kunduta. Yeah right. Nyabe njugi u. Ndingĩrigithia Kiama na nĩ ndĩmwĩte nĩ mũno ona ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ ndahikanĩtio tondũ ndaigua akiuga mĩaka 12 nĩ rĩcide atara gĩbaũ nĩ tũrekere kĩbaũ tũyaine na ti Nairobi twĩ Ikuru and he's a good man njoke njuge mwĩrĩ wonaga nĩ ũrĩ ciĩga nyingĩ mũno kuri ciĩga imwe twendete gũtinda tũkĩona mũno tondũ andũ nĩ mawendete mũno tondũ nĩ wonekaga na andũ nĩ mendete moko mũno tondũ nĩ marĩ hinya gwĩ ciĩga ingĩ Ngai augaga itĩo mũno na ciĩkĩrĩrwo na ciendwo mũno makĩria na mũndũ ũrĩa watuirwo guoko gakĩganaga Ngai we nĩ guoko na ũrĩa wagĩtuirwo na kĩĩga gĩkĩ kĩnene kĩhithagwo na gũkũ rungu mũndũ ũcio nake teo muno nekĩrĩrwo mũno tondũ nĩ kĩo Ngai kĩrauga kwarahuka nĩ no amenya rĩu ũgĩkĩkania tondũ kĩĩga kĩu kĩragwo kĩmenyererwo mũno gĩthambio rũcinĩ gĩthambio hwaĩ-inĩ nĩgetha gĩtũme mũndũ ũcio atigare arĩ o mũndũ ũngĩrekereria kĩĩga kĩu nginya we mwenyewe ndũhotaga gũthiĩ so in short ndirakiuga atĩ harĩ mũndũ kĩĩga kĩu no nĩ kũrĩ koguo nĩ ũrauga nĩ kũrĩ we ũrona ta wĩkĩ kuga nĩ tũkire kũmetia Kiama tondũ nĩ akaĩte na agĩkaya nĩ tũraigua ruo tondũ wa mbere nĩ njũĩ Kiama nĩ mũkũrino na ndĩ mũkũrino na ndingĩhota kwĩhitha kerĩ nĩ my brother mũndũ ndĩrabirwo na kũu thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ ona bamĩrĩ yakwa nĩ ĩmwe onake nĩ amĩũĩ so tũkagatha Ngai mũno tondũ kiugo gĩa kiugaga nĩ wega mũno gũthiĩ kwamba kũng'etia ũcio ũrakaya ũrake na botigane nake no mũranwo tondũ nĩ ũrona nĩ areka maũndũ mega na nĩ araiguĩka nĩ sawa arĩ sawa no ũyũ mũrwaru Ngai kiugaga ndarĩ mũrwaru na mũtiokire kũndora twĩna ũira na tũkamenya atĩ tũkĩte gũkũ na tũkiuma gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcoka tũgacoka tũkeneire Ngai mũno tondũ tũkĩte na hinya wa Ngai tũgĩũka kũng'etia our brother Kiama mũndũ twĩrĩgaine nake matukũ maingĩ mũno tuonanagĩrwo mĩtambo-inĩ rĩmwe tũkahũranĩra thimũ mũthĩ ndauga ona nĩ ngwĩkinyia gũkũ na ndikwamba gũkĩria hau nĩgetha hau hangĩ nĩ ngũka baadaye. Thank you very much. Ũiga mumanĩtie kũnene mũno nginya Naikuru mwario nake Naikuru na Sam ngwĩciria nĩ ũramuonania ũyũ nĩgetha andũ mamuone wega mwĩna Chemi ona andũ arĩa maranyona rĩ Naikuru nĩ njũĩ Kiama mĩaka mĩingĩ mũno mwanake hĩndĩ ĩyo akawaĩ na kĩremba kĩa ngirini athiaga agĩcenjagia nĩ mahinda kũringana na ũtungata wake ũrĩa ũrambatarĩ ani ndamuoya na kia ngirini mwanake munini muno ari muthaka uguo no akagicong'i ndi wa Ngai nduri wa mwehere agĩuka batĩte ũguo agĩcoka agĩkĩra gĩtune na gĩtune nĩ kuga mbara mũndũ wa Ngai akĩingĩra mbara-inĩ niĩ twatũnga nake na gĩa papu nĩ kĩegega gĩtune nĩkĩo gĩkoragwo gĩ mũico rĩu kĩu nĩ kũmini mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo arĩ mbara tondũ nawe thaa icio no ngĩona thigari ici ikoragwo na red barret ciumĩraga hĩndĩ ĩrĩa gwacaca
na cingiumira hindi ria gwa sasa ikorwo nacio ni nguraru ihotagirwo bara-ini na ingiumira hindi ria ciohete wega no kuhotana ihotanaga so ithu muthi tukite kuga atiriri kuringana nie no ria njui kiama na ndari akwiti na ndari ahotwo ona umuthi utuga kumucokia roho-ini wa kuga ati mundu ni thigari na ni eguthi na mbere na kurwa amen mundu ni thigari ne muthigari akuagira bara-ini na muthigari agikwiti no gukua kuaga tondu we niwe wineanaga ona ni arethondekeire thu riria ararwaga mundu wa mbere nyambe njuge guku ni arambire arethondekera gacira koru muno na njuge undu ucio ni twawonire wi muru muno hindi ria yothe ugikorwo ukirwa bara ucoke wire andu ati ni waiga moko thi uguo ni indo ciaku thi uhuragwo ngina ni kihi koguo bara ya kiama ni njuge arahurwo ni ihi akahurwo ni twana tumaroho twa ciana akahurwo ni maroho manene maria anaguraria na maria methagira mundu wa Ngai chance hindi ria indo cia kethi cia bara so tuge murango munene tondu ni urauhingurite umuthi twina ma auhinga coke ikio na hinya wa Ngai nekumira mundu ni ekumira amen tondu kuria twamwira riu handu gakirage hau ni njui ndarikiraga kuria twamwira handu kaugage ni saũ kamera niguo hau ni twini arithiago na twari uguo twina witikio wa Ngai tukimenyaga hindi ingi tugucoka guku na tutiguthie thiko nyingi muno ndungata ino ya Ngai ni tugukena ikirugama tondu ni uru muno njambe imwe ngigwa ingigwa guithagia family teno tumia gatigwe wa ndigwa ciana ta icio turona cithaka guku irorora igatigwo itire na ithe makanjia kurura na wandu ria marokira makaga kundu gwa guthie na wandu ria marokira uria rabatite makona uria rabatite taru ni njui kiama tondu ni uria andu aingi muno makurumagirira kuri andu moragia niguo uguo tuigua kana tiguo tondu njamba ya nahotwo itumaga andu mauma na umiriru na andu mekumiriirie guthie bara-ini magetigire na magacoka thutha tondu ringi thiini wa kiama ni gwakuite andu ta 3,000 icio 3 cikomete uguo cietereire mundu wa Ngai maundu maria ameraga ati ni kuri Ngai na ni gwikikaga nake arahuke acoke wira-ini nigetha tunyitirire wira uyu wa Ngai tunyitirire maundu ma Ngai na gutikire mundu utatirukaga you are right ungiigua mundu haha ngina mitambo-ini andu aria maruaga makiuga ati mundu umwe agwa onekaga ta hititie muno kwiragwo ndugarekerere ni kugwa ria mbere ona ria keri no ngwe na ria gatatu no umane ati mundu ucio okira arikagia ari muhotani so ithuĩ tutiramakio ni kugwa gwa kiama ithuĩ riu undu uria thutha icio ratumakia ni ati kana twamukiria ni egukira ringi na hotani riu kieha higi tukiha tumukiria agwe ringi kana tukumukiria riu ningi tamaroha maitu tumukiria ndungata ino ya Ngai tucoke ningi rucio ningi tuketagwo tukoragio oi wake mutho mundu uria wa Ngai murokiririe ni agwa no tondu umuthi tukite ngina na hinya wa roho turaria na mwiri no na ku roho-ini ni turera Ngai etikire gwikike ni tui ni gugwikika thiini wa ritwa ona andu ni makona ni twageririe ona andu ni makona ni twageririe na thaa ici tukugeria na kuhotekeke tondu njamba ino ni tumiwe ni njamba no riu ungiaria maundu manene ucoke we mwenyewe wone ta utana mari ino nyambe ngwire kiugo gikingirikia muciari omagiriria ciana ngina gutari irio uingiraga nyumba uguo koha kanyamu na karatathi uguo ciana ikona hena mwihoko wa kuria na tondu niramenya ni thaa 4 na ikomaga thaa 5 kanyamu kau gakagiririo ngina mwaki ukahora kamera no wahora na tondu itina hia ntukaria kiroko ciana icio igokira ukauma tene matanokira ugathii ugetha makiuga ni gukua ugakorwo ni wamarehera kanyamu so tukumiriria ngina haria turona hatari na mwaki tukwahuhiriria ngina rucio tutigirire ni hakana amen na ni tukumenya ati my brother ni egukira ringi na ni akumenya onake ni acereirwo ni andu mendete Ngai na andu mena roho wa Ngai na andu mararia ciugo metikitie ati Ngai ni egwika niguo asante thank you muru wa ithe witu ni amakagia muno tondu aikaraga muhori ndungirwo no eke undu riu mawaganu maria mothe ngwiraga uhoro wamo uyu ni we ndagitari etagwo Reverend Dr. Patrick Njuguna na nitumuhete gitio muno tugeithie ndungata ya Ngai amen ngwenda kumugeithia na ngethi cia andu a mwathani inyuĩ twina inyuĩ haha na aria maratwirorera Kenya na kuraihu na Kenya ni njĩtagwo Patrick na hunjagia kuria kanitha wa Zimmerman kuria Priesthood Fellowship Church na ndi haha na gĩtĩo kia Apostle Ibrahim na makiria ũguo ni njũĩ Bishop Kiama na rĩa mbere gũcemania twacemanirie Kesha-inĩ na wa kerĩ kana wa gatatu nduhaha kurugamia ndungata imwe ya witikio kiinamite na ndikwaria ciugo nyingi ngumugwetera kiugo kiugaga atiriri thiini wa Amos 9 uhari wa 11 handikitwo uu muthenya ni uroka hindira nie Ngai ngarugamia githunu kia nyumba ya Daudi ona tondu kigwite na ni ngakihanda kihane ta uria kiahanaga tene koguo ngwira mundu wa Ngai na bishop witu ati Ngai ni egwaka
na kwanja hari kagiriha koiga na thinge mianya ya muomokaniro wake so number 1 Ngai ni ekurugamia githunu kia nyumba ya Daudi amen githunu kia nyumba ya kiama utungata wake Ngai ni ekurugamia kugwa ni ugwite no aruga ni ngurugamia nakwe muthenya ucio wakinya ithuĩ tũ yakuga muthenya ucio kinyĩte tuko muthi nikio ngugi utigire maundu maku wakimutho na apostle mundu atika maundu make tuke turugamie githunu agacoka koiga atiriri na ngawaka ohane toria wahanaga tene ugo ni kuga utungata wa muthikafu witu Ngai ni ekucokereria ohane uria wahanaga tene ona wagire gukira wa tene wa muico akoiga na thinge mianya ya muomokaniro wa githunu kia Daudi kiria giatumire nyumba ya Daudi igwe ni mianya yariho ni mianya yatumire nyumba itwike weak niguo egwe niguo muthikafu kiama agwe ni mianya yageire na mianya ria yageire ngirwa ni ekumithinga koguo ni kuri na mwaka wambie guthondekwo matu-ini ni kuri na ithinga ria tumanwo matu-ini ni tondu wa ndungata imwe ya Ngai igwitwo Bishop Kiama na ni njũ wĩra ũyũ nĩtũkũruta twĩ hamwe nĩkĩo tũkĩrĩ kũmũcerera kuma rĩrĩa tũkĩrĩkanĩre nake tuone ũrĩa Ngai amũtwarĩte na harĩa Ngai amũkinyĩtie yake mũrathime. Thank you very much, that's so powerful. You're very powerful. Thank you. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ we tondũ mwĩna wa kĩmotho mũkĩrĩ akũrinũ Reverend Patrick ndaigua rĩmwe arĩ mũkũrinũ story for another day. Gũtuĩka atĩ mũndũ angĩruta kĩremba rĩ nĩagũrũkaga nindi ndakorwo ngimenya kana akahurwo ni njuki kia moyo ekuruta kirembo baita bere batatu ni matano ana ti matatu ndathire muno riu ri tutikare maundu baki bukorereire ndori tukiri haha go twina ndungata ya Ngai Apostle Ibu na ningwenda kwambe ningwamba gucokeria ngatho because ni tondu wa gwitikira to find time andu ingi muno thiku thini wa social media Reverend Patrick barenda withi nigetha magukinyangiririo guo na rimwe sometimes ri kuriskio na kurehe ritwa riaku haha na ni kuriski kunene muno mimi ni apostle wa watu wote atikukeria twajirikana niguo gitugeithia ndungata ya Ngai amina no twire ukite guku niki mwito wa guka gukoro imire ko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nini wanyu apostle wa watu wote Akorino Kenya 1 the chief general commander of the army of the Lord na muhugirite kujita apostle wa Kayole ni jokite kwa murata wako ni murata wako niki to ni mutungatiri ni ndi mutungatiri and toyaine number 2 goka ni tondu wa muthinjiri Ngai goka ni tondu wa muthinjiri Ngai wa gikero kia bishop muthinjiri Ngai wa gikero kia bishop akoragwo atigiti oiru ngarimu akue tondu kuma bishop ni gutuika akibishop uma hau ati utuike tiri so doki ndangituika pope niki kuno tutirikana icio akuno tutirikana icio okay so jokete ni tondu wa mukurino witu na ngoka ni tondu wa mutungatiri witu guthiaga atiriri ngugi witu nyamwiri ya etagwo the king of the jungle a lion nini ri egitagirwo ni nyamu ici nene the king of the jungle lion nini egitagirwo ni ici nene niki egitagira jata yao ya rucio that is number 1 number 2 thini wa urutani wa nyamu ugaga atiriri mutongoria wao agigurario na agikua ruru rutire na rucio ugo nitakuga atiriri bamase tori mo ni makaga muno ugo nitakuga atiriri ni hindi Ngai aranjukiria ni hindi Ngai aratuma amenyeke no ni kuri na andu Ngai atumire mamenyeke arurire rwitu wa gikurino so ingikarathi nyone makininwo mathire itegwika undu wothe ni kuramaanisha onanie inina riakwa rinjira tondu kuranyonia uria andu itu maninagwo maneneha kuranyonia uria andu itu maninagwo Reverend Patrick matuika kindu na tondu Ngai nini ahete maguta ihinda-ini riri ndingigitikira andu itu mathire ndiroreire ro uguo no nginya nduike no nginya nduike mugwi uria uhaririirio iguru ri andu aria maranyarira andu itu nigetha ati ona tungikiaga maundu maingi ndakinya hau ningagia na miri ya kunjaririria amen
I hope you've understood. I've come for my senior brother. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ njera-inĩ ndangĩhota kwĩruta njera. Abatara kũrutwo njera nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩoho-inĩ. Na nĩkĩo tuoka with the hand of compassion na ithuĩ andũ a Mũrio family. Watho witũ nĩ ũmwe. We don't judge. Ithuothe tũrĩehia. Ithuothe tũrĩehia. We don't judge. No harĩa rĩngĩ mũbichofu arakĩũrio thaa ici. No maitũ matimenyekanĩte. Nĩguo. Na nĩ tondũ tũtiũĩ maitũ magoka rĩ. Nĩ tũkĩenda gũkorwo twĩna kĩndũ gĩgatwarĩrĩria. Atĩ ona Apostle Ibu kĩũmbani nĩ atũhoeire Bishop Kiama. Ndũĩra rũciũ gũgakĩra. Rũciũ gũgakĩra. Nĩ gũkagĩa andũ makauga ona hiranĩte mahu. Kwĩ hĩndĩ yarũgamire ithenya rĩa gũthika wa mũhu. Na nĩkĩo njũkĩte ũmũthĩ ngoka na mũnene wakwa gũthiria atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndona message thimũ-inĩ yakwa ya nyandĩkĩra it is Bishop Kiama talk to me na niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ngoretwo ndĩna thirĩ mũnene mũno wa Bishop na nĩ njĩrĩte mũrata wakwa ũgwĩtwo wa wĩra wa Kĩmotho na ngamwĩra ndĩna thirĩ wa Bishop tondũ ndiũĩ nĩkĩ kĩamũhanĩkĩire no kwĩ hĩndĩ apostete kaũndũ nyamũ-inĩ yake na mũtumia wake nĩ andirikanirie atĩ ndamwandĩkĩire atĩa amwandĩkĩire nĩ ndĩraerewa ruo rwakwa. I understand your pain our Bishop koguo nĩ ngoretwo ndĩna mũrigo wa Bishop no ngarĩ mũnĩ atĩa ngũmũkinyĩra na nĩ mũira anyandĩkĩra message ũguo ndĩmũhũrire thimũ right away anjĩra Bishop Kiama talk to me niĩ ndĩmũhũrire thimũ thaa icio na ndamwĩra anjĩra ũrĩa twaririe anjĩra hoera tu mũtungatĩri ndamwĩra ndigũkũhoera na thimũ nĩ niĩ ngwĩrehe and from there ndamwĩra nĩ ngũhũrĩra ngũgĩ ithe tiguo ngwĩrire na ndarĩkia ũguo nowe hũrĩire nawe wanjĩra atĩrĩrĩ reke hũrĩre Mbamasi twakorwo na conference call twarĩkia ũguo ndakwĩra hena mũndũ ũrahũrĩra no nĩ ngũmũhũrĩra twarĩkia auma wa Kĩmotho. Okay, murata wake. To nĩ ndĩmwĩrire we have discussed Bishop Kiama with wa Kĩmotho for more than 50 times. Muno kwanza. Muno na ngamwĩra mũtungatĩri ũcio nake akanjĩra twĩ na thirĩ wa kũrũgama na ndungata ĩyo. So rĩrĩa ũhoro wake ũkire rĩ hũrĩre wa Kĩmotho ndamwĩra rĩu gwĩtĩkie kana ũrege mĩbango ĩrĩa wĩ nayo gwatuĩka tũgũthiĩ ũmũthĩ we nĩ Ngai nĩ atũheire mũrigo wa ndungata ĩno. Ndorire tondũ ndĩmũtorire mũno ndorire tondũ nyuma na tũmaũndũ nyuma ndacoka ndauga ndeto ĩno nĩ tũmĩarĩtie mũno ndera Apostle tikaranagia ndi gũkarari kũrĩa guothe ndĩ ngũrumia ngari njũke na ngoka nigetha tũke tũrore my brother ndacoka ndahũrĩra mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Reverend Patrick we nĩ ũĩ he is my very good friend ndamwĩra wega wake ndakwo busy mũno asa nĩ akoragwo busy andũ nĩ machuhurire mũno kwanja nĩ gĩtĩo ahete wagĩthũkĩria wĩra wa rũciũ and to make it clear this is hey gogona gĩgũkorwo preside go invited on any Njoki wa hardware I was to preside an event. Thank you ndamwĩra nĩ ngũhĩtũkĩra nyambe ndeithie mũndũ wa Ngai. Yes nĩ gĩtĩo kĩnene mũno twathiĩ harĩa tũcemanirie twacemania na mũndũ wa Ngai wĩtagwo mũndũ gũkena mũnabii mũnene mũno wa Ngai ndamwĩra ndakwĩhoya wega Ngai nĩ ahete gĩtĩo na thĩnjĩria nĩ tondũ tũtiranaga na nĩ tũheanĩte gĩtĩo na nĩkĩo tũkire in fact tũkire na ngari ya Reverend Patrick mũndũ wa Ngai tũtira gwĩkĩra maguta Ngai nyarĩ ũkaga gũkũrora nĩwe wakũhe ndĩraiguithĩka ngogĩ nĩ warĩ kondo wega nĩ kũiguithĩka nĩ maũndũ merĩ ngũrani na rĩu nĩkĩo tũkire nĩ tondũ nĩ twĩtirwo nĩ our brother na no nginya tũke tũhingie watho ũrĩa Ngai atwathĩte reke ngũtarĩrie koigo kamwe ka naihenya nĩgetha ngũcokerie kĩrĩkanĩro-inĩ kwarĩ na andũ metagwo aciarithania arĩa metũmĩtwo nĩ Firaũni morage ciana Shifira na Pua. Shifira na Pua. Thank you. Shifira na Pua. Agatho atĩ nĩ Shifira na Exodus 1:15. Ũkũnyita ũhoro ũcio
Ndĩracokera nĩgetha ũnyite. Ũranyita na rĩa mbere. Wetiga mũrĩo. Cingĩ mũgianaga nacio. Exodus 1:15. Exodus 1:15 nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga makoragwo mamũrĩtwo nĩ Ngai matuĩke aciarithania na ũcio ũmwe wao nĩ Apostle Ibu nĩkĩo wonaga niĩ ndiũragĩra mũndũ witũ mbara-inĩ yingagĩra mbara-inĩ ĩyo na rĩtwa rĩakwa na gĩtĩo gĩakwa ndĩcibira njiarithie ndamũciarithia rĩ kĩrĩa ekwenda gwĩka na mwana ũcio rĩ it is none of my business. Wow. No haritare wa ndũrĩrĩ nĩ cijo none of my business no rĩ na ithuĩ nĩ tuongagĩrĩra funda. That's why I've come here. Na ndio andũ matũjanjaga kũrĩa nja ithuĩ tuoka ta aciarithania tũtingĩkĩrorera Bishop Kiamaga ndĩtũĩ rugo rwake nĩ witũ ona mũru rĩ kwa mũrĩo family rĩ we don't judge people so we've come here as spiritual midwives o tũra twaneka kũrĩa kũngĩ mwana tuona tũke tũciarithie mũndũ wa Ngai na tũnyitĩrĩre mũndũ wa Ngai rĩrĩ ethĩna-inĩ aumĩra Ngai arogocwo. Amen. Asante sana. Amen. Thank you very much. Twinake Bishop Kiamaga nake nĩ gũtũgeithia hĩndĩ aratukĩte mũtwe na nĩ nĩrega kũraga nyũngũ akĩatũra nyũngũ mũtwe nayo andũ a ndũrĩrĩ. So Bishop nĩ tũkwenda ũtũgeithie. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Bishop Kiamaga andũ aingĩ nĩ manjũĩ na njuge nĩ ngatho nene mũno njokie ngatho kuma kwĩ Bamasi kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Ngugi wa Karanja Ibu njokie ngatho kũrĩ wa Kĩmũthũ twamwe wa Kĩmũthũ rĩrĩa na ndungata ĩno ya Ngai rĩrĩa na Chemi na ndungata ĩrĩa ĩngĩ ya Ngai njokie ngatho kwĩ mũndũ gwĩtwo Apostle Ibu twacemanirie rĩmwe handũ twarĩ 2017 mathiko-inĩ na tũkĩina mũno nake na ngoro ikĩnyitana kumania na hau na njuge karibuni sana niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru na reke njuge ndinamenya nĩ cukuru kĩhingũrwo ndinamenya ĩgĩthio miditamu na ndinamenya nginya kĩhingo nĩ ndacemanagia na ciana iria cinjĩraga nĩ irahingire cukuru baba nĩ twahinga cukuru nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wangorire na ũndũ ũrĩa wangorire nĩ ũndũ ndetire Bamasi na ngĩta Ngugi wa Karanja na nimetikirire kunjiteka tondu maybe ni undu andu ya mehaha ni undu uriku ucio wagukorire nie kori tariki cigana tariki no ciage kuririkanika no kwari January ni nigetha ciana icoke thukuru ciana already ni macokete nie ngĩingira bafu gwithamba ona madam abete akarwara ta wiki imwe agithie kimunyu igego pressure kihaica ugo ari uriri madam uyu wako mutumia wakwa mutumia wakwa agiko ni turi thina mutumia wakwa ndakoretwo ndarikia kumarugira ningi mahe irio aya ni marugagira ni ndimarugagira undu ucio ni mwe kirio ni we Ngai ni agukinyirie wende wakinyirie ndakoretwo ndarikia kumarugira na rucini ru ndakoretwo ndarikia kuhura nguo na nganika Ngai ndari sawa pressure yari iguru ni akoretwo ena kaundu kamugite kuma 20 ni ni hamenyore sikuru ni ngithie nduka nyuma nduka ngiwahire ke ndithambe ona ndethamba ri ni no igwo ni ndamahe irio na ndamerera ke ndithambe inyuiria ai nake uyu ri he mundu amuhurire thima gikorwo na credit akiumaja agithia tuka kare hau nigetha athia kone athia kagire credit nigetha kire credit bethe nyumbe ni ona ndia koretwo ndaikara mieri eri nyumbe ora koretwo gucia ona igiwa ndakoretwo ndaikara kindu twakoretwo tuikara 1 week nyumbe yo gwathire atia ni ndaingira bafu ni ngithamba ndahingurira sawa ngioka kuma ndarikia ona ndikirite nginya nguo ndari njaga ndithu na hindi yo ni ndiramenya kana mutumia nyumba ni ndeciria enyo
nĩ ngĩũka kuma bafuri One warikia ndarikia gwĩthamba rĩ niĩ ndimenyaga kana nĩ thaburi ndakinyangire ngĩkwĩra handũ ha kũgwa na thutha rĩ ndagũire na mbere ũguo ndakorire tairo ikĩnjatũra mũtwe guoko gũkũ ũrona haha ũguo rĩ kũrarĩ na irima inene mũno tũnyamũ tũrĩa twĩkĩragwo twa gwĩkĩra tissue rĩ twa cuma rĩ kau nĩko kandemi na haha ciara ici rĩ nĩ ciaumĩte mĩkiha ĩrĩa yarĩ nja ũguo kumania na hau ngĩanjĩrĩria kwĩhũrithia rĩu ndagwa ndatuka mũtwe nĩ ndahanire ta ndate mbaũ na ngĩanjia kwĩhũrithia thĩ ciana nĩcio ciaugire mbu cikayũrũrũka in fact mwene arĩ kũu no ndokire no ciana ciakayũrũrũka mamu wao nĩakorirwo aingĩra mwene igua mbu ndokire no ciana nĩ cirakayũrũrũka na Kokoro ciria nĩ gũthioma no twĩ maũndũ rĩrĩa madam okire niĩ rĩu ndahingĩte mũrango na rĩu kĩongo nĩ kĩarũga na rĩu tiriu kwĩgũithia rĩu nĩ kwĩhũrithia rĩu biũ kuga rĩu ndĩrenda gwĩka atĩa gũkua nĩ ndehũrithirie na rĩtia rĩ nditũ mũno ndarĩkia kũgwa na ndarĩ na thimũ ndaigĩrĩire kwanja ndakuĩte thimũ ndio nĩ wĩkĩrire nguo kĩhũrithia ndio nĩkĩrĩte nguo ndĩrĩo bafu no igua nguĩte bafu thĩ rĩu niĩ ndimenyaga nĩ atĩa kwahingũrirwo gwathire atĩa ndacokire kũigua thutha after 9 hours nginya ngĩtũmwo nginya ngĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa guothe ndatwarirwo niĩ ngũgwa Karanja na mwĩroreri wakwa biũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ wacokire gĩtiga kũgũrũka rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu mũtwe nĩ warũga ũgũrũki wakwa nje wĩ nũi rĩu mũtwe nĩ na thakame nĩ itĩka nyingĩ mũno na ndanjĩrĩria gũtiritwo na ndawa iria ciheagwo agũrũki ũguo kuonoko kwĩ mũndũ tũracemanagia nake akona ngĩtũgũga akona tarĩ kũrĩo tikane kwanza hau nĩ ũngĩatheria he andũ maraugaga atĩrĩrĩ atĩ ũkorwo wĩ mũrĩu tikane mũndũ ũĩ kĩndũ gĩtagwo diazepam dawa ĩtagwo diazepam mũndũ ũĩ dawa ĩtagwo Ranoxil na ĩngĩ ĩtagwo Lactate dawa icio ithatũ mundu owe dawa icio rĩu ndĩrenda gũgũthereria haha wĩ gũkũ Kenya na wĩnja ya Kenya icio dawa nĩcio ndĩrahũthagĩra nĩ itũmaga mũndũ nekete mũrĩu na ngwĩre diazepam ũngĩnyua thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno tũraria rĩu nawe haha interview ya mbere ũyũ agĩũka kũnjĩka nĩyo ndakoretwo ndanyua diazepam ingĩmereria thutha wa ndagĩka 5 tũkwaragia nawe nĩ ndarĩyo niĩ na ndanatũngana nake ndia mwacio maroragia ke mũrĩu to niĩ twatũngana nake rita rĩa mbere ndamũri ĩka wĩ mũrĩu tondũ niĩ ndamũkora mũkomu na ndathiĩ ũguo nĩ arathiĩ ũngĩ mwĩka mũndũ witũ nyuire njohi akĩnjĩra nĩ ndawa kĩnyuni ngĩkĩmenya nĩ ndawa rĩu ngwĩcio onacio maramũjanjagire ndambire kũmaka ona maramũjanji bado rĩ no ndambire kũroragio na atĩrĩ interview rũga ya mbere rĩ serious yonekaga ta wĩ mũrĩu you are right yes ona mambire kũngũrĩra ũyũ onambire kũngũrĩra irio nĩ ndawa ndagĩtarĩ wothe wĩ haha ona he mũndũ ũmwe tu mũtumia wanjĩrire ndũmĩra ndawa icio ũrahũthĩra na ndamũtũmĩra ndawa icio anjĩrire ũrĩa wothe ndĩrakũjanjĩte ndarĩ gũkũ ekũraihu ũrĩa wothe ndĩrakũjanjĩte niĩ nĩ ndaiga nĩ ndaiga thĩ ndaweyo apostle ndamũragia nginya bangi nĩ gũticio thĩ itoragia ndaweyo nĩ kaheo gagakindĩro nĩgatĩrĩ wega kũmũria kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũru kwĩ hĩndĩ niĩ ndarĩ mũru biũ kaba gũkwĩra ma no rita rĩrĩ ũrona ngĩũka gwĩka maũndũ maya mothe no camba no rũme ũyũ ũrona na maũndũ maya ũrona manginya gũtũgũga na kĩ na ndawa ici kũnyua niĩ nĩ ndoka ndahorera na niĩ ndaturia na ndahorera ngwendaga kwĩra andũ haha ndawa icio ũngĩmeria ndawa ĩyo ndagĩka-inĩ ĩno apostle nĩ ũgũkoma na thikũ 3 ũtarĩ wokĩra mũndũ wa Ngai mũgate mũgima nĩ ũkũigĩrĩrwo haha ũrĩa wa mbeca nyingĩ ũrĩa wandirĩga kũinũka ũrige na maĩ njangi ng'ima na ndũhũne ũgĩre ũngĩ ũrarĩ ya kũrĩa mũndũ auga thikũ 3 wĩ toro arokĩgathwo arone nĩ haigũrũ ciara mbili
Yuraga. Na yambĩrĩirio gũkũ. Yuraga. Iko siri ndani ya Rĩu siri ĩrĩa yeragwo ndani ya nduma yokire gũkũ. Thikũ ithatũ. Nĩndagũtarĩria. Apuso bica iria ciothe ndĩrahũrirwo nĩ cicio. Yuragaga ikoraga nafsi ciothe cia mwĩrĩ. Ciĩga ciothe igathira. Ciĩga cia mwĩrĩ. Jehova. Jehova rima. Rĩu nĩ atĩa Ngai? Ona kĩratuire. Ngai ũrenda gũtwĩra. Tiga rĩu ona kũraga nginya. Oguo nĩ ta kuga ona rĩmũhingĩre ikeno. Ona ũngĩrĩa kana ũnyue nginya gũthiĩ gũthuguma ũguo. Gũthiĩ gũthuguma. Mathuguma matingiuma. Ngai ĩyo nĩ athiĩ serious rĩu biũ. Na ngwĩre yũragaga kila kitu thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mũthuri ũyũ nĩ amaka. Mũndũ ũcio Kwa ihinda rĩigana atĩa? kwa ihinda rĩigana atĩa? Tarĩu Ũndũ ũcio ũkũcereire ihinda rĩigana atĩa? ũndũ ũrĩkũ? Ũcio wa kuma mweri kuma Januari nginya thaa ici. Rĩu mweri ũtarĩ mweri wa kĩrĩa kwĩ hĩndĩ ĩrakinyire na ndigũkũhitha kwĩ hĩndĩ ĩrakinyire ndawa icio cirakinya handũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokire gwĩkũrana ndoire ndawa icio ciarĩ gũkũ ciarĩ nyingĩ mũno ona ũyũ nĩoyaga agacite Nĩabatiĩ. No ndĩciterie. nyendaga kwaria ma na nyendaga kwaria ngoro yakwa na nyendaga kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yakwa kwĩ andũ harakinyaga ngona atĩrĩrĩ nĩndahingĩrĩrio ikeno ciothe na maũndũ nginya mũtumia ũrĩa nĩ ahingwo na rĩu haha Kũrĩa irio na kũnyua. Bare no tũgateithũranwo nayo. Murega njĩtagwo David Ndugu na niĩ CEO wa Fineland Properties Limited turamũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte ri ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tũikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku wakĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ. Kũndũ mũndũ angĩaka retirement home. Mũndũ angĩakĩra aciari ake. Na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima. O ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa guka wanyu. Kwa Njoguo. Kĩharo constituency. Wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23. Ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ. Onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ. Na tũmere atĩrĩrĩ ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ũkarĩ. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante. Haha hena family na aciari meho na nĩwe kũrĩ aciari magũrũkaga kwĩ mũndũ gĩkwĩra rĩu mũndũ ũcio tigana nake rĩu mũndũ ũcio nĩ athira tigana nake rĩu nĩ ndonire maũndũ nĩ manjia kũritũha mũno Ngugi ngĩanjia kũnyua ndawa icio overdose rĩu ngĩona nĩ ndakinya mũico na ikeno ciothe nĩ ndahingĩrĩrio rĩu reke ndige kũrĩa reke rĩu ndawa ĩrĩa ĩrandoragia mũno mũndũ ũmĩũĩ ĩtagwo diazepam ndawa ĩrandoragia mũno ĩyo nĩyo ĩrandoragia ũtũtigĩre ũyũ ona ngĩrũmĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ no nake mathiko matatũ ũngĩugire wake wothe arũgamĩrĩra andũkũ waigua Apostle ngũthikana tũ rĩu yakinya handũ nĩanjirie gũcihitha na akĩanjia kũhana rĩu nĩtũkũhĩngĩcana kwĩ handũ yakinyire nginya ngĩcinyua irio ikĩrema kũmerũka maĩ makĩrema kũmerũka mũkũrũ akĩanjĩrĩria kũrĩra akĩona niĩ nĩndeka atĩa ndĩ kamwana keho kanini kau nĩko karatũrĩte kanyitĩte ũguo ngiuma nja ndĩrathiĩra na mũkwanjũ oguo tarĩu twacemania nawe wanjũria atĩrĩrĩ kaĩ bishop wĩ mũrĩu niĩ ndawa icio ndirĩga kũnyua ndĩna wiki ici
itareka kunywa dawa icio ni no muthi no ndamuria ndacio ire ciothe ngicitirira kioro ni tondu ni ndawa uranywa mundu wa Ngai ugakoma no kerigwo biu gutire undu ungihota ona thaici apostle turaria nawe hinya wa mwiri hinya nginya wa kuria ona kuria hinya wa mwiri nona hinya wa mwiri hakuna gutire hinya gutire we ni gutiga wetia raini iyo hinya gutire mundu wa Ngai we no urahiciria no urahiciria cigia kuria no urathi gucimathira madam nake ndarakoretwo akigwa wega kwa ihinda no urathi gucimathira no wahuruka ugwika atia maundu mothe ni makura uge ni ndironete na mundu gwetwo nginya mundu gwetwo Bamasi muthitu ndirona agitheka piu maundu mothe ni ndironire riu hatiri undu ungi riu kire ndatigitie ni kuga riu ni 3 by 6 ohoro wetia iko 4 ohoro thire anyita ohoro wetia tondu watiga ciana nawe wikendera ndogoro nawe na wathira niki mundu wa Ngai ni tondu undu uria wa gukora nduri wa gukora na mutwe bica icio cihaha ona ni muguciona muna twarite magomba na muguciona ona ngine macionete ipostitwo thutha uyu cikiritwo nginya ngiheo irio no ndigikwira riu kumania na hau riu ni ndigikwira kumania na hau nginya ngia hatukinyite maundu maria mekikite ndia good riu abonyitere hau bishop ngwisi ni mwanyita bishop ni akoretwo atekuigwa wega na akoretwo atari were very Patrick korwo ni hinya riu toma wake utanacoka kwa bakumugaira umwe riu akoretwo atekuigwa wega na akoretwo very down na akoretwo na eruo ruingi muno nginya kurira online we wanamuona akirira na riu tugakirigwo riu ndungata ya Ngai ino yacoka thi uguo muno ri niki yagithi uguo so and I think that's the reason we are here nigetha ringi tukimumiririe na tukimuthaithire Ngai na ikorwe nake he mundu akititie akihoye murekera tonu we dijiri mo ya guthera ni gwitheria nigetha horo cio korwo wi mwega so bishop ni tukwenda gukumiriria muno tukwire maundu maria magukorete no maundu maria makoraga andu a kawaida na tukumirie tukwira ati Ngai ni gugucokia ho na Ngai ni gukurugamia ro ringi nigetha hote guthi na mbe kuona ndungata ici ni maguta mothe mokite haha uguo nigetha Ngai agucokie na Ngai agutwarithie wega riu thaici ri riu no dawa rega kunyua ri kwina thina kwina riri kwina bica yatumanitwo itagwo ECG na bica ya ngoro ringana na uria kurathi no echo ya ngoro na ni twari tucoke clinic tariki 26 tutiahotire gucoka tondu tutiari na mbia ringana na mbeca iria irahuthikire gitirifo kiu ndirari murwaru na mbeca iria iratumana gutundu ni nyingi na ni cia mbeca nyingi tari kiongo ndahurirwo mbeca maita meri na maguru mayorona ndirathiaga na wheelchair na mundu muikariru nginya wheelchair ndiratindikagwo na wheelchair tutiahotire gucoka kiriniki uguo tuticokete na mbeca iyo ndicokete uguo ona ndawa ni kiria giatumire nyambe ndige ndawa icio cia kiria icio cirari ho na irari nyingi muno icio diazepam riu ni maundu macio makunaga maundu fani na riu kiundu kiu na kwanjia roho wa Ngai akianjia guka gukurana kwina kaundu geki riu ngianjia amakianjia gutuma ahoi Ngai na aria marathaithanagira kuri Ngai togo murogo murari na murigo ucio uguo he watho wariho njokie bica ya iyo na njokie ECG no ndrai na mbeca na tucoke kliniki no gutire mbeca cionekire na gutire mbeca ndari nacio ona theci tire ironeka na bili good ni tuguguteithiriria hau uguo before na nijo murori wako nturawikira namba ya bishop Kiama hau uguo tugo tukire kumusupport niki tumusupport nigetha hote kuona mbeca nigetha hote guthondeka turi ma fans make na turi arata ake ni jiguite bishop Kiama maita maingi muno nijo ndungi akaugo kamongi mwira haha na apostle twi haha I complain akiuga andoni mamutiganirie oikikaranga haiga magama mia gafaba ngakia uguo na no isamovazi ona ithuno kwona tutianagirie na brother
sister citu uguo maybe ndio ungimutara ati uhoro wigie ni kwamba kumuthereria wega ndimucokia atiriri wa mbere kwa sababu ni mundu wa Ngai ni we maandiko andu anyitigana nao tondu na kuhindi Ngai endire kurathima Ibrahimu akimwira aume kuri andu ao ehera kono kwenda ngurathime herera andu andu maratwirorera moitu ni ona ni moitu tiaranagiria rimwe na brothers ucio ndugiragia tuture muoyo ungiona mamu wanyu ni thina muturire-ini waku herera-ini cia gukorwo mukionana nake na ndugiritio ni maandiko makwira ni kiugo kia Ngai kiuga atiriri thama kuri andu anyu thie ngagutue ruriri ko nio thina agikorwo nio thina waku ri tutiraiga ithuothe ni thina kuri no kwi mundu wina thina na andu a family yao ri guti mundu ungikua ni kwaga andu ao kwi mwana waciarirwo bara ni atuire kwi mwana waciarirwo ni ithe na nyina magikua na no atuire tondu kiama he handu akoretwo akirira muno mitambo-ini o karagia horo wa andu ao ndarwara ndinona andu anyu ni aya kwende Jesu etirwo e utungata-ini akirwo ni urethwo ni mamu wanyu akimera tigana nake ni athi wira-ini wake na indi andu aitu ni atwi nao rimwe ni urikorwo ugiethwo ni andu anyu wage kuoneka tondu ni kuri andu angi Ngai agwetheire magituika anyu kuna ni Bishop Kiama ni kwamba ume kuri andu anyu uguo comoke tondu kwi hinda Ngai acokagia roho wa andu anyu ugagucokerera nawe ugacokerwo ni roho wa andu anyu magagwetha nawe ukametha hindi yo mwena nyota mwaragia maundu mega no hindi ria wi muturire-ini waku iringiriria andu anyu nigetha mokeri taru mangi ukaha maihũrirwo ni uhinga maikare hana moneke mbica-ini na social media-ini tutheria andu anyu ni macoka no ngoro-ini cia andu acio ikorwo iri kuraihu ri wateithika na kinya kere tuge mundu wi bara-ini nyongerere tondu kiu no kurio ndorio mundu wi bara-ini angigakwiti ni guthirathiraga tondu we wina maroho wanaingata wina magongona wanaruta na ukoragwo ukierekereria thu ciaku ucoke o we waruta magongona macio kwerekereirie thu nigetha ithire na magongona macio waruta mahinya muno na witikitie na wauga na wa represent Ngai hau wauga ati Ngai ni aria no thĩnjĩri na nguo ciothe na warugama nacio ucoke o we mwenyewe tugukore ukuitete handu ri ukiuga ati bara ni ya gutoria na maundu macio ni sorry undu ucio ndekire ndaugire mundu nda ona angihitia he maroho tangira sorry ndungimainamirira tondu ngiinamirira maroho macio ni mo thaici maratungatira kiama kiama ndaratungatirwo ni andu ati kana kwina andu mamung'etheire makamutoria ni cia kiroho kiama aratungatirwo ni maroho na bara iria na rua hindi ria kwitire na ni tuwi na ni tuonire ngina mitandao-ini o hindi ria abendire na akiiga uthamaki wake thi agicoka akiinamira noguo bara na kiama ya mucokereire so okorwo ni aracoka tukiraga ngina andu maramwirorera acoke njamba na menyerere muno ciugo iria riaragia kuri andu aya tondu andu aya mabuataga taru no na thaici uguo tureka nyamu ino miaka ingi twendie goka he kaundu tungiugo kwa andu makaruta mauge na ng'ania mitambo-ini mukirehe mundu na mukiuga maundu fulani so Bishop Kiama fatio rugame uhoro-ini wa andu anyu tukurike tuge atiriri herera tondu ona amwe tutiaranagiria na no tutuire muoyo na no tura survive keri okorwo wi muthigari rwagi no gakua no korwo thaici twina ngugi wa Karanja na timu ino ĩ haha ureke tuhoi ihoya ria gukwiti tweterere mathiko maku ni tugoka tuguthike na tutikumuhitha niguo okorwo wari muthigari na ni indo ciaku uraigire thi mathiko no tugokara ni tugakena na twangiturire angimakene mauge Ngai ni amarihiria mutumia wake Ngai ni aruka kumurora mutumia tumuheria no coke wongere Ngai atumaga andu umenye riu na mutumia ni gukuhenia tugakuhenia ati twire mutumia Ngai ni aruka kumurora o ithu ni turiuka kumurora hindi yo wibire muno no akini so thaici tugagucokia njamba ino wira-ini wa Ngai no coke ominite then we ukorwo wi we mwenyewe ucoke ukorwo Ngai ni agutuire mukurino itikira wi mukurino umuthi either tume ha tugutigia utari mukurino urwe bara ya mundu our reverend ni murata witu na turari ugo tondu turi agima ngina kiroho ari nakio na aruta ndakuire koguo ndore mahenanagia akirithi turamurutire andore mahenanagia mundu anga ni aruta kiremba bura uyu ni matua make atu you are right agithama ndini-ini ya kurino ahoreire na ndamihuraga akiruta kiremba giake agitigana nguo iria kiraga kimiga na ndamihuraga kiama rimwe arwagina na kindu kiria kimuteithagia tondu kiama wikaine wi mukurino we ro wana kiremba na nikio giaku
Nguo icio wikiraga cio thĩnjĩri ucihũraga rimwe karakara na no cio ciaku. So wamenya wĩra-inĩ ĩno itũ ko nĩ gũthĩnĩka reke tũthĩnĩke nginya harĩa mwathani agakiuga atĩrĩrĩ nĩ ndagira andũ aya akwa nĩ ndamaruta ũkombo-inĩ ndamacokia kĩrathimo-inĩ gĩake. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakĩenda gũcokeria mũkũrinũ riri wake rĩ kana mũthĩnjĩri Ngai oro wothe tũkĩeheria ũhoro wa ndini mũkũrinũ we ũgacokerio mwena ũrĩkũ? Wa mbere no ugo thĩnjĩri ti mwega, wa mbere no uga magongona ti mega, o we watũragĩra nyũngũ na warũa na mehia na maũndũ macio Ngai aromanina. Ngai agĩthiĩ kũmanina akora mũndũ ũrĩa wa representire rĩ nĩahera nake mwena ũngĩ nĩahera nĩ wahera hinya ũrĩa wanetwo nĩ Ngai. Hinya ũcio gũcokerera ũ? Nyũngũ nĩoragire. Nyũngũ nĩ ũragire wamĩo wamĩringithia nake Ngai akuoya na igũrũ wĩ babu ekũringithia mũndũ. Nĩguo Ngai nĩ arakaraga rĩmwe tondũ we wĩ harĩa ona tũngĩruta nyamũ icio rĩ waugire Ngai nĩ agwatha no kĩoya nyũngũ na igũrũ no kĩmĩhũrithia thĩ. O wewe tũikaranga mĩtandao-inĩ tũgĩgũcema ũtukũ tondũ tũingĩra mĩtandao-inĩ ũtukũ tũgĩgũkora ningĩ ũrĩrĩte ũkiuga nĩ sorry maũndũ macio matiarĩ mama we watuire Ngai wake. Na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ athanire. Na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ athanire na nĩ mokorwo nĩ nginya ũmũthĩ nĩ aracokera na nginya ũmũthĩ nĩ aracokera nĩ Ngai wathanire. Ngai aramenya na ninguoya kongo gaku wega wĩ babu kĩndĩkũũrithie gũkũraga ngũiguithie ruo nĩgetha ũmenye hĩndĩ ĩngĩ ũgĩkangweta ũkangweta wĩ nama na ũmenye okorwo nĩyo ma ũgakua wetereire hau. Rĩmwe Ngai nĩ aragia maũndũ na ndahingagia. Ngai athire mũndũ ũgwĩtwo Jona akĩmwĩra athiĩ andũ merire tondũ thikũ matukũ matanahinga mau indo ciothe na kila kĩndũ Ngai nĩ egũkorwo aninĩte na tondũ Ngai nĩ watha akĩricũkĩrwo gatagatĩ. Hĩndĩ ĩyo njĩra-inĩ kana mũndũ wa Ngai athire werũ-inĩ etereire kũhingia andũ othe makue we etereire video ndenda kuonia kĩama Ngai no akwarĩrie na age kũhingia ũrĩa o we Ngai tondũ Ngai nĩ aroraga ũingĩ wa na akarora rĩngĩ andũ aya nĩ marĩra mũno nĩ ihũrĩtwo nĩ tha na nĩ ihũrĩtwo nĩ tha cia Ngai igĩcoka kũrĩ andũ a Nineve Ngai agakĩaga kũmanina. Ndungata ya Ngai ũkwĩra yanyanyirwo atĩa nĩ andũ acio thũ ciake tondũ ciarĩ o kuga ndaigua kau thũ ciake tondũ cikũgua rathire rĩ tũrĩ ciugo icio nĩgetha tũgĩcoka Ngai-inĩ tũgĩkahoya Ngai ũkwĩra thũ iria ciarĩ kũu gatagatĩ ka itũũra rĩa Nineve cierire Jona atĩa nĩ ahotaga kumĩra nĩ gũconoka no mũgambo warĩ wau wa Ngai warĩ wa Ngai ona mũthĩ ũtũthomaga wĩ wau wĩ wa Ngai. Kĩama Ngai no akwĩre wĩke ũndũ akĩenda kũnina mũndũ fulani ana okorwo na ũndũ ũcio wekire he ũndũ warutire wĩra no tondũ we nĩ wairire ũndũ ũrĩa we werĩtwo rĩ ithuĩ tũratigirwo na gũkũ tũgĩkũnyanya ona thaa ici no ũkũrumwo tondũ andũ nĩ marona atĩrĩrĩ ona andũ matũũraga maragia ũhoro wa nyũngũ yoragirwo nĩ mũthuri ũrĩa no we no ũkorwo nĩ Ngai warakarire tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo wagĩkire kaũndũ kau rĩ Ngai aracokire nawe aramba gũkũrehe gakona-inĩ akũhinye. No nĩ ngwenda ngwĩre tondũ okorwo Ngai nĩ akwaragĩria na wĩ nama na roho atĩ Ngai nĩ ũiguaga mũgambo wake angĩgakwĩra ũthiuge nĩ gũgũkuo we thiuge nĩ gũgũkuo tia ũthikũ Ngai agĩenda kwĩricũkwo atũrie andũ acio muoyo rĩ ti biacara ciaku we nĩ wahingia we nĩ wathi na nĩ wauga kũu kũngĩtigagĩra andũ tondũ themo ũracokanĩria na andũ a gũkũ mĩtandao-inĩ nĩ mũkũhaka na ndoro mũno. So mbere ithuĩ twari ũhoro wa kuma kũrĩ andũ anyu nĩ magagwetha ihinda rĩa kinya ho Ngai angĩkenda kũmacokia makanyota nĩwe ũrĩa ũtarĩ wona. Mũndũ nĩ ahĩtanagia na mũtumia ndĩkie na mũkarora na ũguo no kaigua mũtiraranĩria na rĩngĩ ona ũkamwĩra athiĩ akauma nyũmba agagũtiga mũthenya ũrĩa ũguo ũkagĩa nyota wa ũcio mũtumia waku ũigua ta ũkũgũrũka ũtukũ ũgerage kũnyita indo ciothe ũguo ũgĩetha mũtumia waku nginya gĩtoro na rĩkorwo ya ũkageria gũka mũndũ mũbano mũtumia ndũrĩ atumia nĩ aingĩ marĩ o mĩtandao-inĩ karia gũka mũndũ akũhagia akũnyita no akũnyitĩte ũguo ũraigua mũtumia wakwa nyota ũkanyota ũkaigua ta ũkĩgũrũka nĩ birithi nona nake arĩ na kũrĩa araigua ta egũkua mũthenya mũkahũranĩra thimũ ũguo mũrĩranagĩra nĩkĩ ona ti kũrĩranĩra mwambandi he kaũndũ mwambaga gwĩka gũtikinya mũngĩkorwo mwĩthabarĩ-inĩ rĩ mũtikinyaga no nĩgetha ũndũ ũcio ũhane ta wahinga mũgĩgakinya mũciĩ mũnene tondũ nyota ũrĩa wakũnyotaremwo nĩ gwĩka atĩ. So Bishop andũ anyu makanyotio nĩwe haha your sisters brothers arĩa othe waragia no na mangĩkaga
Ngai nĩ oĩ nĩ ũĩkaine na nĩ akũrathimĩte na kĩrathimo gĩaku. Ona ithuĩ Ngai atũrahĩire agatuciara ndeirwo. Ithuĩ twĩgukaguo. Ndũmũri. Twĩcoguo. Na no kone kũrĩ mũndũ ũngĩgĩtire haha. Etigire kumĩra mĩtandao-inĩ sana hũrwo rũciũ. Ithuĩ twaiga nginya mang'ong'o maitũ haha. Nĩgetha mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũgũtĩĩte mũno kĩambe agĩcukithie gĩtĩo ĩ, ambe tũhonokie muoyo waku. Nĩguo. Nĩ tondũ nao andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno. Ithuĩ twambire kũiga maũndũ macio mothe twambe tũhonokio na muno ti uyu tondu turamenya twahonokio uyu twahonokia mutumia na ciana cina hathi na kanitha wa Ngai no wanyita no thinjiri wa Ngai ndukananyararwo so nie Bishop Kiama okorwo ni uracoka utungata-ini wa Ngai wa mbere nie ni ngwenda gukwira utie mwito uria wititwo naguo nie ndi mukurino ndithoma kanitha wa Kurino tutukanaga na andu kuria ngoragwo ni ngoragwo njiganĩire tondu nie ni ndatikirie kiremba ni kiega na ni kindungatagira na Ngai ajaragiria ndirio nakio so undu ucio ndungihura so guys kire mundu gwitwo Kiama ni ndarikia enda indo iria Ngai agwikirire thiini waku no na mathaga macio agwikirire no korwo turite muoyo tu ni undu wa gwikira kire tondu ringi tungithwo thingu-ini ungikorwo witu ringi uronekera kanyamu kaigano na we ni wika mieri 3 ndwikite undu we kiri muthingu kwina wira muiganu riu we na no ko muthingu gatege kangithiuruka gethe mundu muthingu no kungwira kagwire Kiama kwa ihinda riri kinyarire kagambe tititi no riu uthingu wagwira mundu muhinyiririku one uthingu wa mukora tondu nirona ariganitie na ikerubi na iserafia na akiriganitie ai mauru ro kwiorera no kanyamu arumagona thank you very much we wish you the best na maroho maitu na hinya uria Ngai atuhe amen ni twi tutikuma guku that is so powerful yeah kira hinya point yo ya horo wa muci ngwenda kumwira ni ngumuhete uhoro wakwa ngamurania ati twahitania na maitu ndamuhere ingi ni undu wa mwiroreri uri mane mangihota kuhenderekera haha ni ngumuhutiria no ngwenda kumuhutiria ha maandiko ndimuonie ona mundu ni anamenwo ni muciari na ni tuthomaga uhoro ucio maandiko nginya umuthi ni kwari na mwanake wetagwo Jakubu ngi wetagwo wetagwo Esau na moimite nda ya mutumia umwe no nyina ucio ni abangire mubango Rebeka agikoragwo agibanga uria Esau ekurathimo ithenya ria uria Jakubu ekurathimo ithenya ria Esau na ni muciari na ni aramenya uyu niwe wagirwo ni kurathimo na niwe wakwa mukuru no agicenjania kirathimo kia mwana wake njire mundu wa Ngai atiriri ni etwe niwe wa hindi iyo mahandikitwo thutha wa Esau guthi matuku maingi agibanga gucoka na mucii muru wa nyina Jakubu akimuona okite agibanga airitu ana mamuthagane nawe mwene ati ainamirire thi uguo maita mugwanja 7 times airitu we mwenyewe okay we mwenyewe airitu au airitu ana mwena uyu na mwana na mwena uyu matongorie mathi magathagane Esau agioka na ni maigite indo cia thakame mburi icio ng'ondu no na ndungata ya Ngai airitu ni heka uguo hinya ni ugucoka makiga ng'ombe mburi ng'ondu mathi makamuthagane nawe mwenyewe Jakubu ainamirire thi uguo maita mugwanja guturia ndu maita mugwanja nogo ni kuga atiriri nyina Rebeka endaga Jakubu anenehe ainamagirwo ni Esau no ru Ngai ni agarura maundu tondu the sign ya Jakubu kuinamirira thi maita mugwanja ni gutia uria gukite na Esau amuona nona indo iria ci mbere akimuria tiriri muru wa maitu indo ici ni ciau Jakubu akimwira ni ciaku niwe ndatunga nacio na ni ciaku handikitwo na Esau akimwira nie ndina ciaku njigana ungitikira ati we to nginya rathimo ni aciari to ngira kirathimo kenyu kimena mucii kirathimo gyaku kina Ngai Ngai agakuhe cia kuigana nao magiukana kire kinini magako magicia mena kio ugakorwa we Ngai akuhete cia kuigana kenjokera karugana ko gagwitu mucii he hindi hakinya ni tukite na my family tutiganite na mutumia wakwa na ngagia ndugu na mundu gikatugagicera na mundu wari na mbia wa muhiriga wa Sara kana muhiki ari na mbia piu totally ndamuceragia gwitu kana twathia gwitu ukona ringi family ni yamwenderera muno tondu ena mbia na ringi no mende ona ndimuhikie no ringi hakiri ciakwa citikire hau rira ndacokirie family macaidire na ucio magithie nginya kanitha kuri ucio akoragwo makimuma thutha makiuma kanitha kuri ndahunjagia
no na ithuĩ kono ni family ngiathire ũcio wa mbia netiguo tondũ eno no we ngoro yaku ndĩarĩ mbia-inĩ aca tũgĩkinyĩra mwaka ngoro yakwa yarĩ wendo-inĩ na ũrĩa ingĩenda mũtumia akona acoke na tũtungate Ngai twakiranĩire na family yakwa mwaka na mĩeri 8 tũtarĩ twaranĩria na maitũ ũrĩa ndaumire nda yake no muthenya ũmwe gwakĩire ngĩona mami witũ na sister ciakwa marũgamia ngari nja wa kanitha makĩona nĩ tũgũcokerera mwana witũ na magĩcoka gwitũ kanitha-inĩ koguo no njĩre ndungata ĩno ya Ngai concentrate na calling yaku na ũtungata waku andũ anyu marute kanua-inĩ gaku ona Ngai no ameherie Ngai we mwenyewe no ameherie akorwo we na nĩ ndaugire gũcandĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ kwa maũndũ mahandĩkaga mitũrĩ-inĩ itũ tukamoya negatively no mokĩte positively nĩ handĩkĩtwo Ngai akiumĩrĩra kugerera Gabriel akiumĩrĩra Yusufu akĩmwĩra oya mwana waku in the book of Matthew chapter 2 verse 14 oya mwana waku na mũkaguo mũrĩre Misiri tondu Herode nĩ aretha mwana nĩguo amũrage Ngai amera morĩre kũrĩ ithuĩ tũhoyaga tume Misiri tũthiĩ Kanani no Ngai amera thiĩ Misiri nĩguo ngahonokie mwana Ngai no eheria andũ we ogeciria nĩo meherete no nĩ Ngai matindĩkaga akenda gũgũtua Ngai arameheria kũrĩa mangĩcia nĩkuo kwega amatware Misiri bara-inĩ no kombo-inĩ akabahonokie Ngai no eheria andũ anyu harĩ we nĩguo akũhonokie we na ndũngĩtherema andũ acio mwĩ hamwe Esau ndangĩagire na cia kũigana tondu iria Jakubu nacio rĩ nĩ iria agairwo no na agairwo nĩ aciari Esau athire kuheo nĩ Ngai Ngai nĩ aheanaga nyingĩ gũkĩra family koguo Ngai nĩ gũkũhe nyingĩ Ngai nĩ gũkũhe ũtonga mũingĩ gũkĩra family ũrĩa ingĩhota thank you that is powerful so powerful no ndũngĩenda na ndũranjĩraga nao nĩ andũ very powerful ngwĩraga we nĩ ũtũmaga ngĩkane nĩgetha na niĩ ndangĩikio kauga hena maandĩko maigĩte atĩ mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩirwo atĩ nawe nĩ wĩnyenja nĩ Isaia no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe so nĩtũkwenda mũthuri waku ngĩmũtara atĩa mũthenya ũmũthĩ onayo kĩmwencourage tondũ ndĩrenda twakĩnengera mbama cio nayo nĩ kũgweta kaũndũ nĩgetha twanengera bishop tũgĩthiĩ na mbere bishop kaũndũ wa kĩmotho ekugĩte ndĩrete kamera ici ciothe mũndũ ngurarĩtie ngoro nĩ mahau kũriganĩirwo mũndũ hĩtĩirie tondũ ningĩ ndahoya mũhera hwainĩ wa ũmũthĩ kuma gĩtina-inĩ kinya mũico kahĩ kana mũndũ mũgima mũndũ wothe ahĩtĩirie kana ndanakwarĩria ũru kana twanarumana ndahoya mũhera hwainĩ wa ũmũthĩ mbere ya ndungata ici cia Ngai na ndĩ gatagatĩ ka maguta maya na mbere ya mũtumia mũndũ wothe ndanahĩtĩria kwa niaba yakwa niĩ mwenyewe ndĩ Bishop Kĩama mũndekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen so nĩ mũndũ ndagũcoka ũtungata-inĩ mũtheru atarĩ na mehia ndũngĩakĩhoya no ũmũrekera na reke ũndũ ũngĩ nĩ ngwendaga kuga ndacoka ndora mũndũ nĩ ndĩrora kidogo no rĩrĩa tũkĩrĩkia kũhoya kwĩ maũndũ manene megwĩkĩka ona mutumia ũyũ babe na ihinda rĩrĩa njikarĩte nake mĩaka 12 he hĩndĩ ĩrakinyire niĩ nginya ndĩrona mathina marĩa ndĩragerera tarĩ ũratũma ngerere ndaturirie ndu harĩ we mbere ya mamu wao ngĩmwĩra rĩu rĩ ndekera marĩa mothe ngugereirie tondũ nduga ndimũgereirie onake mbere ya kamera ĩno ndarĩoka ndokaga social media wethe ndokaga social media arokire social media na mbama ci hĩndĩ ĩno ya ndwari na nĩ ũndũ ũratũmire oke ũndũ gĩkĩ kĩratũmĩke atĩa ndaumagĩra nĩ arĩ iheo nyingĩ mũno mũtungatĩri ona ũkĩhoya nĩ arĩ na iheo nyingĩ mũno we nĩ ihinda rĩa kinya rĩake rĩa gwĩtwo onake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ andekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ andekere na tukiuma hau arĩkia kũndekera andekera haha agwete nĩ andekera kumania na hau ndĩ mũciare ngarerwo na angĩ makahurũka arĩa manderete na magathiĩ tũbũrũri-inĩ na angĩ tũgathika na angĩ me muoyo arĩa othe sister brothers kumania na rĩu mwanzo mpya kĩambĩrĩria kĩerũ na niĩ ndĩ kĩama ũngĩ mwerũ ũrĩa mũronaga ira na ũrĩa mũkuonete rũcinĩ rũciũ guokĩra video ĩno ũrĩa mũndũ ũkamĩona waririkana kiugo kĩrĩa ndarĩtie kĩu nĩ gĩaku nĩ ti gĩakwa niĩ nĩ ndatheria ngoro yakwa na ndarekanĩra na ndahoya mũhera kũrĩ inyuĩ inyuothe
Amen. Thank you. Our sister. Thank you. Nikiri ngiuga niguo mwari na guo mwamumiriria ni ndakenera Ngai tondu ni ndurite njirite kiama onokorwo ndiendete maundu ma social media he ihinda rigukinya njite Bama na Ngugi tondu icio nicio show iria ni gwa thaa ici ngika ndimere andu angikorwo na heri ndaritie ngamera angikorwo kiama ana kuguraria ngoro yaku tuika wa kumurekera ugia na kanya ngoro-ini yaku kumurekera na ndakenera Ngai ni mau aria na ni anakinyita andu akaje riu ndenda gutungata utungata uria ndetirwo ni Ngai mbere biu na ndiramwira riu wenda twanjanie wega na tucoke kwa Ngai na riu njikare riu ndi mwena waku biu ni tucokerere tungata ucio ni tondu no mukinye handu biu na mukigeragerio maundu mangi Ngai angiguthura Ngai ni muru muno angiguthura ukwende gwitenga kando nake agucokagia by force na agucokagia na bare imwe ndito muno koguo ni ndakenera Ngai ni tondu ogwariria andu ake tondu andu aya mana twiko teithio hari we mana twiko teithio hari ithwe koguo Ngai wa moya murathime na mwike wega amen noguo kiama aguthie anze mwanzo mpya ona mwana uria worite acoka ni amukirirwo koguo ndahoya tu matikamuhore ringi metekere tu apology yake Ngai wa moya murathime na mwike wega Amen. No ndekera. na ani ngurekeire kwandi kurekeire Mwandaga uguo mbere ya kamera. o gatene No andekera. mothe Ndarake mukis. Mwathi na hau thiini ni ukuona ni akurekera kaundu urenda kuna mundu mwaganu haya atatiria gaituri one kaundu mwana ucio tukumutsigira wake mutu so ena Baraki mutho waritie rimba maciuge uke then tunegere bishop. Asante. Gatho ni dina ciugo nyingi ndigiwa handu mundu akinyaga ukanyiha tondu ni ndamenyire kiama kuhitukira bwana Ngugi na tukituika arata na kiama gicoka gitio ni content creators kabisa pio gutiri mundu nda story ciake na ni dia kwire ngoro na mtafuta tukaka show na show ciake cia gitega na noigo andu nginya mai kuhura makwira twenda bishop kiama tanirie kaundu kareke ka fulani tuigwe so ni no nyende na nirire ya ngoro yakwa kiama coke hari ari amen handu ungeikarire wiki mutona nitaka kiama noigo hapana hekidu ulamis not about money na viewership cia besa asa but ni hata idia mundu ihindi na igongona fulani ne wafujira igongona fulani so I believe Apostle yes gwenda ku support kaundu bishop araugire now he's at bishop J ndimugwa tunagiteo this is a man to watch ene abirio gwate ndani amukuri no ko daimono igathianga ke so I was thinking mundu uyu gwetu Ibuli na then ndacoka ndamenya kuhitukira Ngugi twina chemi ari haria ndamutamenya chemi hau thutha wa kamera niwe director witu muthenya wa umuthi so Ibu wetetwo ni tondu wa kuhonia ngoro cia andu and especially the servant of God they are wounded na hari ndaimono ukirita wa Gikuyu ni turarumania wega biu biu na nikirona kwa twika andu mewira na twiwira by the way tukojoba na tutitigira kuga ugo tondu na ukiri wira thaici ndukata cia Ngai mukiri wira mawira ni maingi rutini wa to highlight handikitwo mandiko-ini wira wakwa ni muingi rutini wa nini that is it so tukwa kazi exactly so ile tuna ndukata ya Ngai imwe ta ya hwerekera ni mawe hero ipungi na muhiki we no witikia we tunachapa ithu ni tunyitagwo na tutikanaga ithu tutikahaga itu tutikana mukikaigwa na ihirite mundu mukoria no ndikie kuhunjia thomithie mwana nige gutiko twendia ribataisia tukiwa tutiumbanaga twakoria billboard yandikitwo hau tutigithie we ndio ndo munene I can call it a brotherly love ati no mukuma kuria mukuma na Apostle Ibu na kujia mugacaria chapeno ni chapa ya pata thank you so much Bamasi tuli gwenda tulikie na kuga atiriri
tutinoka kuhoria kiama na ni tutheririe uguo na ndicigo icio ntwacicokera muno tuka kumutua mundu uria wina mwito wake we mwene tondu kuria hunjia mahunjagia mahoreire kuri mahunjagio magikagia mateke o mundu ni andu aria mamwendete so kiama ni ndino tutinoka ati gwira ati uhore tusomanagie na marohoreire oko ministry yaku ititwo ta Apostle Ibuha ndahunjagia kahora na ndari kahora ya gukuma na kurwa bara no muruire mugererekeru wega undu Ngai atangi kuhura tungata na raini iyo no korohetwo utungata wa uhoreri tungata na njira iyo maundu maria ithuĩ twaria maria turona makiru muno kana maria makiru kure nimo twarũnga na kuhitania na bura macio mothe ni twatheria so ithuĩ tuoka gwakania tawa waku ati undu uria Ngai agutuĩte wethie na raini iyo tondu ni ndingĩhota gwĩka ũrĩa Ibu ekaga na ni ndangĩhota gwĩka ũrĩa njĩkaga so ithuĩ na tukĩrĩkia ni njĩtagwo wa Kĩmotho na thaici andu aingi aria magurarite ngoro marenda mundu ina ngwataniro ya kuiguanira tha that my ministry ona kuria ngithomaga kanitha twaragia muno horo wigie ngwataniro ya kuiguanira tha umuthi ru tugire kuiguanira tha physically and spiritually tondu mundu ni muguraru kiroho muno makiria na kuto ni kwahona na ni turamenya tukihoya tukiuma guku Ngai ni ekumuhonia nake atuike mundu kuna kia muico ngirikia undu uria Ngai agwiteire ithuĩ Ngai atwĩta gũkuona gwa kũrĩu na wewe mũira tondu ndakwĩra niĩ tũyaine nawe ndĩ mũndũ ũhikanĩtie ndĩ ka mũndũ ũroka nini na ikuru kũkũ wetirwo nĩ Ngai ti kwega maitho-inĩ ma andũ no gũkorwo arĩ baida nene mũno kũrĩ we ti andũ othe makenagĩra ũtungata wa iremba true na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marathimĩirwo ũndũ-inĩ ũcio tondu kwa kuri ndu ngiuga andu matihetwo indo ni arathime ni Ngai na makahorera oro kuu ungiruma githomo kiria witiirwo muno ni Ngai ona kio ni giguku kio kienyewe abaweherie ru athinjiri uria andu mauga bara cia athinjiri anga andu aria me mbere itu githomo kio kienyewe kia witikio waku kigikora ndugitikitie na nikiri hinya giguikagiria nigetha ukore kirindi nigetha kirindi kiu ukorwo he andu makurathimaga ni undu wa uhoti uria wikagia kuu riu andu ha gukuhe nakio hinya ucio nakio nikirakuhura nakio kirindi nakio no kirakuhura so bara ingikurigiceria miena yothe ni ugwikora uthirire na tondu thaici maundu macio mothe ni twanina ri Bishop Kiametikia ati uratungata ukora acoka thaici tukirikia na wi mukurino witikitie ati we wi mukurino whichever uria kuritano amen na we mundu muitiririe maguta ma gutungata ukiroho-ini ndukarekie ukiroho ucio tondu ukiroho-ini ucio niguo tugatire Ngai ni ahingagia na rimwe Ngai ni aragia undu akaga kuhingia kirindi gatigwo gikuhura no kwa Ngai agatigwa gukavite muno Ngai agagukabondu andu monaga mundu tumuhuraga na ndathingithaga tondu we waragia kiria Ngai aria no maitho-ini ma andu ringi okorwo he uraikiirio kirindi urero kirindi 3000 ni gigukua 3000 Ngai arona andu ringi 20 itatu mendete Ngai arahorohio horo ucio so wish you the best na tuwe Ngai ni aguretheka maundu na ni twakunyitirira na ni tuona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ tũngĩkorwo twĩ ũritũ-inĩ Ngai no agatũtũmĩra andũ matũnyitirĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa muoyo mũrathime mũno Apostle ndĩrenda gũcokia harĩwe nĩguo nigetha undu uria Ngai agũgũteithia naguo wĩke guo Ngai no ũgĩte nĩ nganene hatio nĩ ngũgĩa wakameme ũrathatha so back to you thank you so much nigetha gĩtũrĩkire tondu onaguo mũthĩnjĩri akĩnengerwo no anga gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũcoka na hau nĩguo we ingia hapo na ithuĩ twĩ hamwe nawe mũno asante sana nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno na maũndũ macio nĩ magũteithia ndungata ya Ngai mũno ũndũ wa mbere nĩ tũkuga atĩ Ngai witũ nĩ atwĩka wega tutinoka utari na kanya gagutura muoyo maandiko ma Ngai mauga thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 9 and verse number 4 atĩ nĩ kaba ngui muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ na nĩ ngwenda nĩ rĩu tũhoe nĩgetha tũtegere ndungata ĩno moko-inĩ ma Ngai na twamũtegera moko-inĩ ma Ngai marĩa make nĩ aigua ona tũtangĩcokera roho wa Ngai mũririkania wa maũndũ nĩ arĩ mũririkanagia ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩ wa mũico mũtungatĩri ndarwaga bara ciothe niĩ nĩ nduithagio mũno gũkũ nĩ thire nĩ njaririe ũkaigua mũndũ thikũ ici hanĩte mũndũ rahe andũ content no ndicokagia tondu nĩ njũĩ raini ĩrĩa yakwa Ngai anjĩtĩire ngwenda gũthoma ciugo cia Ngai
Thiini wa Jeremia 18 muhari wa 1 na kendungata ya Ngai mundu gukena akuhirire nigetha tuine rwimbo rumwe rwa mahoya nigetha tuhoe atiriri eno niyo ndumiriri yakinyirire Jeremia yumite he Jehova gukira no atiri ukira wikuruke ukinye mucie wa mubi wa nyungu na kuu niko ngakuiguithiria uhoro wakwa nie nanie ngigikuruka ngithie kwa mubi ucio na atiriri ngimukora akiruta wira na ngari yake ya komba nyungu na riri hindi iria nyungu iyo ombaga na riumba riu yathukire o ikiumbo na guoko gwake ri agigicoka agithondeka nyungu ingi na riumba o riu o toria mubi ucio onire yagirire guthondekwo gucokera verse 4 na riri tucokera itaritho maria kanitha na riri tucokere ithuothe na riri niwe ndirauga tucokere ithuothe na riri hindi iria nyungu iyo ombaga na riumba riu yathukire o ikiumbo na guoko gwake ri agigicoka agithondeka nyungu ingi na riumba o riu o toria mubi ucio onire yagirire guthondekwo uguo toka kuhoya Ngai akumbe ringi na riumba o riri o ria angiona wagirirwo ni kumbwo koguo uguo niguo tugwika ndungata ya Ngai mundu gukena akuhiriria haha nigetha tuine rwimbo rumwe turugame nigetha tutike tuhoere ndungata eno ya Ngai na ni ndramenya ati Ngai witu ni gutwika wega yuga wi muhekera igwe Jehova Ngai ni amuthondekete na kuraiha thank you no ingi tucunguruma rigani na mundu wa Ngai na ari tukione ta hari undu ungihanika ugukwiriria Bishop Kiama nigetha tukuhoere thiini wa ritwa ria Jesu wo ithengio ni gukinyiha na guturia maru yes Ngai wale ono wewe ho yekoro-ine nawe turu onare uguo no taguo ndo yakuita muromo-ine uhonokie Jesu moko-ine mamuyanano mwathani no na thina ngagukae ndona magerio maingi muno yonagia kuhonokera uhonokie Jesu moko-ine mamuyanano Ngai thandie ngokuma itare na nganja wale ono wewe ho hoti waku ni woneke uhonokie Jesu moko-ine mamuyanano riko Ngai na mbere ndige Jesu ede na Jesu ningahotana kamatiga magege aire uhonokie Jesu Ngai moko-ine mamuyanano Davido digiona kunjigwira tha ere uneneketie kumenya atenewe mwihoko Ngai uhonokie Jesu moko-ine mamuyanano irekamo nie njira yaku mwathani ngoro yakwa ĩrĩkũĩ ũhiane ũndũ wake hana maithori ũhonokie Jesu moko-ine mamuyanano mwathani tondũ matikageithio nĩwe bendera ya
yake arũgama makarĩra na magirĩke ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano ndĩndeta na igũrũ kũrĩ we Ngai roho na Jesũ mwathani witũ matu-inĩ njĩtĩkwo nĩ we Ngai roho na Jesũ mwathani witũ ũthamaki igũrũ na thĩ tũthamakĩrwo nĩ Ngai roho na Jesũ mwathani witũ our redemption light of a nation habination light redemption light nderereka kandirĩrĩra nderereka ndekora gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Nini ni brother ambassador wa Fineland Properties Limited arĩa marakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100 gũkũ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwĩna barabara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Na igua kwagwetwo mheshimiwa Ndindi Nyoro umenye gĩthomo nĩ kĩa bure. Wĩ hau na nĩ wĩriragĩria mũthenya ũmwe ũkĩagĩra ng'ũndũ thĩinĩ wa kĩharũ. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ 50 by 100 na ciringi 660 neo nĩ discount iraheo all the Mure family because wambĩrĩirie na Genesis Estate. Itikĩra gũteng'era na ihenya mũno ũke gũkũ nĩgetha wĩgĩre ng'ũndũ. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, nĩ kũndũ gũkũrĩte. Ihi nĩkĩ wetereire? Take advantage of the season. Hũra thimũ 0768 88 99 23. Nderereka kandirĩrĩra. Karibu sana Fineland Properties Limited. Thank you. Of a nation lighter, be nation lighter, nation lighter for, the nation must be, the nation lighter for, the nation lighter be nation, lighter be nation lighter for, the nation lighter be na, the nation lighter for, the nation lighter be na, the nation lighter for. Why master the nation lead? Why master the nation for? Why master the nation over? Ngai wakwa na mwathani wakwa we wanyamũrire na ũkĩendua ndungata yaku wanduire mũthĩnjĩri rũciaro-inĩ rwakwa nĩgetha ndĩhe ũtiganu wa ũthĩnjĩri wa mbũkĩrĩra na ũthĩnjĩri wa thayũ na wa kũhorohanĩria mehia ndoka mbĩrĩri-inĩ yaku nyũmba-inĩ ĩno nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩgwĩtwo Bishop Kĩama. Jehova we nĩ woĩ njĩra yake, nĩ woĩ njĩra yake mwathani, nĩ woĩ njĩra yake Ngai, nĩ woĩ njĩra yake. Gĩtherie na ũnyamũre tondũ ndungata yaku nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri na ngathĩ ya mũbishofu. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ mwathani, ninĩ rohoru nĩwe ngĩerekera roho wa mũthuri ũyũ, ninĩ rohoru nĩwe ngĩerekera roho wa mũthuri ũyũ, ninĩ rohoru nĩwe ngĩerekera roho wa mũthuri ũyũ. Ndakuona we nĩwe wanyamũrire kĩhoto no kĩage kwaria tondũ amũrirwo mbere yakwa. Kĩhoto no kĩage kwaria nĩ tondũ nĩ mũitĩrĩria maguta waku. No ndahoya atĩrĩrĩ, hingũrĩrwo mũrango wa tha kũu we wanyamũrire nĩgetha ngũthaithe. Kĩhoto no kĩage kwaria nĩ tondũ ena mĩaka mĩingĩ kũngĩra, twaumĩrire ndae kũrĩa mũno kũngĩra. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ, kũu mũrango wa kĩhoto ũkire ki, mũrango wa tha ciaku Jehova iria ciugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ nĩgĩkohwo matu-inĩ na kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohwo matu-inĩ. Kĩhoto no kĩage kwaria nĩ tondũ nĩakĩrĩte marũngo ma ũthĩnjĩri, agĩkĩra mũrango wa pastor, agĩkĩra kĩrĩngo gĩa reverend, na rĩu nĩakinyire kĩrĩngo kĩa bishop. Kĩhoto no kĩage kwaria tondũ ũrĩa mũnene nĩ ũrathimaga ũrĩa mũnini. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai wa muoyo, ithuĩ twĩ haha twauga ameni atĩrĩrĩ, tũhingũrĩrwo mũrango wa tha, twauga ameni tũhingũrĩrwo mũrango wa tha. Nĩ tondũ ona Daudi amenya Saũlũ nĩ mũrume ndaigana kuorota maguta ma Jehova. Twagũthaitha atĩrĩrĩ, tuoete moko maitũ na igũrũ, tũtiagĩrĩire kũhoera ndungata yaku, no nĩ twahoya mũrango wa tha ũhingũke, tũhingũrĩrwo mũrango wa tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ũngĩtĩkĩra na kwenda watũhe ũira wa ihoya rĩrĩ, ũngĩtĩkĩra na kwenda waigua ihoya rĩrĩ mwathani. Ũikaire kũnene ndĩkĩ Ngai hĩndĩ ya maithori ngoma urunjĩte andũ othe ngoro aciara ũiye tũitĩrĩrie ũiguano ĩtũtuĩke ngoro ĩmwe ĩtũitĩrĩrie
ngoro Jehova Ngai mwathani wakwa ndagukaira ndi thiini wa thi na unjitike tondu ri watha na urerie ona Ngai yo undeithie tondu nowe Ngai wa muoyo indi njũĩ ndagukaĩ Ngai mwene than nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wamũrire ndungata yaku nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa watũmire gũgaciarwo mwana na agĩtuo kĩama ndoka mbere-inĩ yaku Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagĩire na mwana hĩndĩ ĩrĩa agĩkirwo nda ya nyina mĩeri 9 ĩrĩa atũrire ithe atekũmenya nĩkĩ kĩnda nyina atekũmenya nĩkĩ kĩnda ndoka gũgũthaitha Jehova nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩ nakĩo na mwana ũyũ atanaumĩra mwana ũyũ atanatuĩka nĩ mwana wa kahĩĩ mwana ũyũ atanetĩka nĩ ũrĩa etĩkire Jehova nĩ warĩ na kĩrĩkanĩro ndacoka kĩhumo-inĩ gĩake ngũria atĩrĩrĩ Mwathani kaĩ wamũrehire gũkũ thĩ atũre athĩnĩkaga kaĩ wamũrehire gũkũ thĩ atũre ũrĩte mbara kaĩ wamũrehire gũkũ thĩ atũre onanagĩrĩrio ta kĩhumo kĩa andũ arĩa wehũtete Jehova thikĩrĩria we matu-inĩ Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria Ngai eroĩ ũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ wĩ mũnene na ningĩ mũigua Ngai endũa ngũherera mehia ma ndungata yaku marĩa anokerera kĩgongona kĩrĩa kĩamũciarire nĩ ngũherera mehia ma ndungata yaku karĩa anaruma kĩrĩkanĩro gĩa kũrĩa aciarĩirwo mũndũ ndarumaga kĩhumo gĩake tondũ kĩhumo kĩa mũndũ nĩkĩo mũndũ ki ndangĩgũthaitha atĩrĩrĩ Ngai kũrĩa arumire kĩhumo gĩake gĩa kĩroho na kĩhumo gĩake gĩa kĩmwĩrĩ ndagũthaitha ndĩ ta ndungata yaku ya mũthĩnjari ũmũhoroherie mehia make atĩrĩrĩ Ngai wakwa kũrĩa anatarĩrwo mbara cia kũrũa na thĩnjari mena hinya kũmũkĩra kũrĩa anatarĩrwo mehia magũkĩrĩra kĩndũ atarĩ na kaba yakĩo ndagũthaitha ta ndungata yaku Jehova wĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani nĩ ngũka moko-inĩ maku nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa wamũtũmire agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩa gayism na kĩa lesbianism agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩa devil worshiper agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩa rogi na akĩũraga nyũngũ Mwathani nawe mwene agĩcoka agĩthiĩ mĩtambo-inĩ akiuga nĩ ehera nĩ gĩko kĩu na tondũ igongona rĩu rĩatũrire rĩrũgamĩte twĩta ndungata ciaku twoya moko maitũ na igũrũ twauga ũyũ arorekerwo arorekerwo nĩ Ngai arorekerwo nĩ Ngai arorekerwo nĩ Roho arorekerwo nĩ Jesu Kristo kũrĩa kũngĩtarwo atĩrĩrĩ agwetire rĩtwa rĩaku na itherũ agwetire rĩtwa rĩaku na itherũ agwetire rĩtwa rĩaku na itherũ Mwathani wĩtĩkĩre kũmũrekera tondũ ciugo ciaku nĩ ciugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũraragia ciugo cia Jehova mũthenya wa cira nĩ agatuĩrwo ũũru hatarĩ itherũ Mwathani na rĩu wĩtĩkĩra kũmuoya rĩngĩ rĩu wĩtĩkĩra kũmuoya rĩngĩ ciugo ciaku Jeremia 18 mũhari wa 1 nginya wa 4 kahari gaka na kauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũmbi wa nyũngũ orire nyũngũ ĩrĩa ombaga na rĩũmba rĩu nĩ yathũka amĩũmbire hĩndĩ ĩngĩ tuoka na kĩhoto gĩa ũthĩnjari twauga atĩ ti kĩhoto ũyũ akue ti kĩhoto ũyũ akue mũtumia wake atigwe wa ndigwa ti kĩhoto ũyũ akue ciana ciake itigwe ci ciana cia ngoriai na tondũ nĩ ithuĩ twĩna andũ kiugo gĩaku gĩatwĩrire kũhĩtũkĩra Paũlũ atĩ cayagĩrai arĩa maranyarirĩka nĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩna mĩĩrĩ ĩngĩnyarirwo twagĩũka tuge atĩrĩrĩ Jehova mũmbe rĩngĩ Jehova mũmbe rĩngĩ Jehova mũmbe rĩngĩ Jehova mũmbe rĩngĩ na tondũ nĩ waire kĩrĩkanĩro kiugo gĩakwa gĩgatuĩka watho kũrĩa ndaria na kĩhoto ndaria na kĩhoto gĩkĩ ndungata yaku ti kĩhoto atũre ũũ mwĩke wega mũiguĩre tha mwerũhĩrie kĩrĩkanĩro kũrĩa thiĩte akegerera Jehova mũrekere Jehova mũrekere Jehova mũrekere na ũmwerũhĩrie kĩrĩkanĩro ũthamaki na wa Ngai
roho na Jesu Mwathani witũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa arutire kĩremba na njĩra ĩkĩoneka harĩ we ĩtarĩ njega nĩ twamũherera na nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũgakinya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ oke kanitha-inĩ nĩgetha tũmwerũhĩrie kĩrĩkanĩro kĩa mwĩhĩtwa wake wa kĩremba. Jehova ũromũigana thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũgama ndungata Ngai ũka mũtungatĩri tũmũkĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kai mũnyitĩirwo na guoko twarũgamia ndungata yaku rĩngĩ arorũgama aroehanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arokinyanĩra arotuĩka arothiĩ arokinya aroaga kũhingĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Werera rĩrĩ wahingĩririe Bishop Kiama twagwatha na hinya wa Ngai orotumia kanua gaku orotumia kanua gaku rĩu thiĩ na ũkinye ũthamaki na wa Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ. Mũtungatĩri ndahoya Ngai ũrĩa werire Daudi nĩ akũrũgamia gĩthono gĩake arokũrũgamĩria ũtungata waku rĩngĩ arothingamia nyĩra ngoma amina rĩrĩ nĩ watũrĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rabi wa Ngai ũka tũrĩrĩkĩrĩria na wake mũno Ngai ũrĩa Ibrahimu umagara ngakuone maũndũ manene Ngai ndagũthaithĩra Ngai ũthiĩ umagare Ngai arĩ gwĩkĩra maũndũ manene marĩa ũtarĩ wona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Mũtungatĩri wĩhĩtwo rĩa Jesu etithirie atũmwo ake nĩ atĩ igongona rĩa Jehova rĩtikanaakwo gĩko nĩ thũ makĩonaga athuri othe na atumia ũiye na anake na airĩtu Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona rutai andũ othe na mũrute ciana cianyu ciothe ona arĩa magoka othe merũ anake na airĩtu na twana mũigwe inyuothe atĩ Jehova ũiru na kĩgongona ũiye athuri othe na atumia na anake na airĩtu Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Amen. Kwenda gũkwĩra ũũ ta mũndũ tũyaine tene wĩ mwanake ũtanahikania na twarĩ ndũgũ mũno ũndũ ũrĩa ndakwĩ naguo Ngai arogũcokia. Amen. Ũrĩa ndakwĩ na kũhorera na ũrĩa andũ magũtĩĩte Ngai arocokia ũndũ ũcio. Niĩ njikaraga ũndũ andũ matangĩnyitaũkwo. Nĩhotaga gũikara na andũ oru, nĩhotaga gũikara na andũ ega, nĩhotaga gũikara na oragani na matinjũrage, nĩhotaga gũikara na andũ arĩa maninanaga no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩtingĩninwo. Nĩhotaga gũtĩa mũndũ mũnini na mũndũ mũkũrũ. Ngai akũhe roho ũcio na akũgitĩre na agũcokie nĩgetha mũciĩ waku ũkene naguo kanitha wa Ngai wa Gaihũra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Roho Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai nĩ twaruta igongona rĩrĩ na nĩ kũrĩ na andũ makoragwo mohogĩrĩire kũninana, nĩ kũrĩ na andũ makoragwo mohogĩrĩire kũruta mahĩtia ũndũ-inĩ o wothe. We nĩ wona ngoro citũ tũhũthĩrĩte maguta maitũ tũke haha tũkĩte na ngoro ĩmwe tu ya gũcokia ndungata yaku kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku. Ithuĩ tũtirĩ na thirĩ na igongona rĩrĩ, ithuĩ twĩ ngombo ciaku itarĩ na umithio. We nĩwe ũĩ kũrĩa ũgatũrĩhĩra, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũgatũrĩhĩra, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũgatũrĩhĩra. Mwathani arĩa mangĩingĩrĩra haha matũgeke nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, matũrume nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, matũthahĩrĩrie nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, Ngai we wanyamũrire ndũkanatũme mathiĩ makene marĩkie we ũtamaherithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Arĩa makĩrumanaga rĩ gũcokerwo nĩ maũndũ rĩu marumane. Back to you sir. Thank you very much. Asante, we just call it a day. Yes. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra o tũguo tugirĩte rĩngĩ mũno makenaga mũndũ rĩrĩ thĩ. Yes.
finding time ukaitu hakondoro turi ithuothe ni rutira kunene muno very true yes na Ngai atuhete marito mena gitio muno very true yes thank you so much antoda okonrize na ndungata ici no igona moimona wendo very true on behalf ya ndungata na mutumia wake na ciana ciake nitukwenda gucokia ngatho amen na tukuria ndorothe maratwirira mwitikire kunyitirira ndungata ino hindi no igwe na kabiru na turagwikira namba ciaku tukire namba ciaku ekera ciothe okay namba ya mutumia namba yaku ni iriku 0796 503 453 nikwenda ndoki magera kwa namba kiama sokera namba yo 0796 503 453 thank you bishop yako ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na meko muhuria makono kumumeriria very true kurugama nake hindi very true ithu ni twarikiriria asante na sikirikie ndimwire undu wa mbere Ngai witu aromurathima amen kuma riria ndaumire nda ya mami ndiri ndona ona ndiri ndeciria na ndiri ndakira kana ngona andu ta inyui ona kuma riria ndahonokire uguo muoka kunyita guoko amen kirathimo kia Ngai githine inyui na giture na inyui na we wocio mweka urotura iguru ria amen ni hakwa ni turikoragwo twi hamwe na inyui apostle Ibu wakorwo nondu just horera thimu ndikana itari ni turiukaga na ni turiukaga na family yako ni tondu ni twatuika kindu kimwe na ndukanaire undu uria wekeka nini ndaigua kuri undu wekeka na ni wekeka na njira nene na keba masi mundu gwitwo Chemi na Ngugi wa Karanja na Muoi uri uramuoya makiria muno jue Ngugi wa Karanja haria andutite riria ndokide ni andutite andu araihu na riu kire ingihoya matikande ni manjake ringi o uguo wathoma mandiko mumbu wa nyungu amiumbaga yathuka kamiumba na ori ni manyumbe ringi na ni ngwitikira kunyia asante na niretikira kunyia asante sana God bless ciugo ciakwa cia mwisho ri kiamigaga gutiria kurino wega rigwa ega rigwa sana thank you very much asante sana Chemi adini hamba masi tumucokeria ngatho mugene ihinda riega and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Na riu kirathimo kia Ngai themene hinya wothe kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mũtheru kiroturani hamwe na ithuĩ rĩu ona tene na tene. Naguo thayũ wa Ngai ũrũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia hamwe na ithuĩ rĩu nginya tene na tene. Mitha asante sana. Murega njitagwo David Ndugu na ni CEO wa Fineland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingiona ta waikara Ngai no ugoka. Kristo augire nethe gututhondekera wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo Ngugi wa Karanja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ugeni guku kwa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariko wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira ciari yake. Na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni goko ne kwanyu ne kwaguka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we go broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona Ngai ta aikara no agoka asante mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri thank you asante.